ngirigo nikiagira riko ngithie he andu hari na dining na gatirisa kari hau ga kitchen ngicuthiriria ngirugama ngicuthiriria nikiareka agikira iria riria gathufuria-ini kanini akioya dawa akiruta dawa muhuko agikira agicoka agikoroga akoroga ri agieterera ngairia riria ritharuki oneka ni rikumata ikana ni guthuka anga nioni iria ritina thuka riu akioya iria agikira thufuria-ini nene akikira dawa cuba ici cuba igiri o wiroreire ndimurorete uguo agikira cuba igiri cia dawa agicoka agikira koko agikira miro agikira chocolate na agikira sukari tanyita okay ni athire na kigura dawa na akinywa dawa na agiakia jiko akihingania nyumba ciothe kila pahali koguo ndogo ire ya jikori ikihana ta ya muaffectire muno tugiikara thi na ngimwira riu nie no rumu ndirahingura utanjirite niki giatuma ukinye hau na turiuma rumu ino unjirite gitumi akijira urenda kuigua gitumi ngimwira hii na ndienda kuigua kira kingituma undu mutumia wa ndigwa ndi munini na ti Ngai wenda no reforce uraforce icio cia ngoro mutumia wa ndigwa nona na ciana cia kure cikara itare na ithe ugikorwo wa muthemba uyu niki ajiriri karathi hau Jeff au nio ndamenyeire tiria mbere agiretie kwita na tiria kere we mwega mwiroreri wa Murori TV ngugeithie na ngunyitwo theni guku ringi na ngwire ni thank you ni gwitikira gutuika umwe witu ngwiraga channel ino ni itu nie nawe koguo wiguage wi gwaku kuria kwagiriire na gikorwo ni rita kuria mbere kwirorera channel ino itu tafadhali make sure ni subscribe ite na tuikwa kuhutia notification bell nigetha ria twikira rugano rungi rwega ta ruru na nyinga ingi na ingi cia kieha na ingi cia magegania na ingi cia gukenia ngoro yaku ugakoragwo rwa mbere kwigwatira ni ndu citikira kuhutia notification bell na kuhutia subscribe button nigetha tuike aguthie o uria twendaga riu ngwire o aria oho ngikorwo ni ukorwo kenda ku advertise na ithuĩ tafadhali namba itu hau screen-inĩ itu tuhurire advertise na ithuĩ be our partner, we be your partner and we help each other growing up. Now mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũgeni wa mwanya mũtumia we no ni ndamũrora ndĩrona hana kairĩtu ndikĩũĩ kana nĩ riri wa Ngai nĩ agũtwĩra atumenyirie twĩre atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nena rũgano rwake rwa mwanya nĩ ũndũ ũcio nĩngũkwĩhoya ũtuĩke wa gũikara hau mĩtambo-inĩ tutuike guthi na mbere ndio cio reke gũnyite ũgeni tutuike kwaranĩria na mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Yes, ũhoro waku? Ndirĩ na ũndũ. Na nĩ ũkwaranĩrĩra gũkũ? Ũhoro waku? Ndirĩ na ũndũ. Ĩĩ. Weko marĩtwa maku nĩ wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Winifred Ngatho. Atĩ ũ? Winifred Ngatho. Winifred Ngatho. Njĩtagwo Ngatho. Kana Queen Winnie. Queen Winnie. Yes, Winifred Ngatho rĩ. Nĩ ngwenda ũgeithie mwĩroreri wa Mũrori na nigetha tũgĩtuĩka gũthiĩ na mbere ũkĩmwĩra kũrĩa umĩte na kũrĩa ũciarĩirwo na umĩte kũ no metha ũkorwo ũgĩciarĩrwo Nairobi no kwanyu nĩ mĩena ĩngĩ. Mwĩroreri wa Mũrori TV ndakũgeithia aha nĩ Winifred Ngatho njiarĩirwo mwena wa Kĩrĩnyaga nĩ mami witũ na baba witũ. Baba etagwo Frederick Ngatho na mami etagwo Judith Gachagua. Na njiarĩirwo Kĩrĩnyaga ngarererwo Kĩrĩnyaga Nairobi nĩ wĩra kũhika nĩ Mũrang'a ngacoka ngaikara Nairobi. Winifred ndaigua wagweta Gachagua ndirakĩmenya kana tũkĩrĩ thirikari-inĩ kana nĩ atĩa. Are you related somehow? Asa tũtirĩ Gachagua. Haya tũgĩtigana nao cio rĩu Winifred he rũgano rwaku rũrĩa ũtũmĩte tũkorwo twĩgũcaria. Ndaigua ũguo ciarĩirwo Kĩrĩnyaga mũgaciarwo mũrĩ aigana? Tũciarĩtwo tũrĩ ciana mũgwanja. Niĩ ndĩ wa gatano kuma na igũrũ na ndĩ wa gatatũ kuma na thĩ. Okay. Rĩu he rũgano rũrĩa ũtũmĩte tũkorwo ũgĩtũcaria nĩ rũgano rũhana atĩa? Okay.
rugano rwakwa ri ni rugano harĩ niĩ rwĩna kĩeha rũrĩ niĩ rwĩna ruo no reke njuge nĩ hotete ku overcome na ngahota na ngaigua no hote ku face maũndũ macio na hote kumaria thutha wa gũikara na mũthĩinĩ wakwa gwa kahinda karaihu na ngaigua it is time to talk about it nigetha ona niĩ njigue ndĩ relieved tondũ nĩ harĩ maũndũ tũgeragĩra mũtũrĩre-inĩ Jeff magakorwo mena ruo na mangĩ tũkagerera ti hĩndĩ ciothe tũrĩraga nĩ kũrĩ hĩndĩ tũkenaga na nĩ kũrĩ hĩndĩ tũrĩraga no nĩ harĩ maũndũ tũgeragĩra magakorwo mena ruo makĩria wĩ mũndũ ta mũndũ karemwo nĩ kũmakirĩrĩria na magagũkora na njĩra ĩrĩa ũtekwĩrĩgĩrĩire so rugano rwakwa rũhana ũguo rugano rũrũ twetereire kũigua nĩgetha tũkĩigua atĩrĩrĩ niĩ no ndamera nĩ mũtumia no ningĩ mũno ndona tarĩ o kairĩtu kanini tũkĩmenya atĩrĩrĩ maũndũ mahana atĩa okay ndaigua uga nĩ mũtumia no ũrona kairĩtu kanini niĩ hakwa ndĩ mũtumia Jeff tondũ ndĩ mamu wa ciana ithatũ ciakwa gwĩciarĩra no njugaga ndĩ mamu wa ciana ithano tondũ nĩ ndĩ ciana ingĩ igĩrĩ cia ndigwa na tũcũcũ twĩrĩ okay na ciana icio ti niĩ ndeheire nĩ Jehova Ngai ũheaga mũndũ ciana ona ng'ima na Ngai nĩ aheire ciana ng'ima kamwana ndaheirwo ge class 6 mũirĩtu ndaheirwo mũgima njuge ena gacũcũ kau kamwe atagĩte gaka kangĩ na nĩ ngenagĩra Ngai nĩ ũndũ wao mũno na nĩ ndĩmetaga hinya wakwa tondũ na thutha wa gũtigwo nĩ baba wao nĩ marũgamire na niĩ mũno despite gũkorwo ũtiganĩirio nĩ aratari ona ũtiganĩirio nĩ andũ arĩa ũrona ta me close nawe rĩ ciana icio ciakwa itiandigire nĩ cianjĩrire mam we are together in this forever ona acio andigwa nĩ manjĩrire mam we usishangae na usituke na ndũgathikĩrĩrie andũ tondũ rũgendo rũrũ tũkũrũthiĩ tũrĩ othe ũguo tũrĩ ta family ũguo baba tũtigari ũguo nĩguo tũgũthiĩ rũgendo rũrũ tũrĩ othe baba wa gũtiga nĩkĩ okay nĩ gũkua kuire okay na okay it is a long story niĩ ngĩhika ndahikĩire mwanake twacemanirie nake Dandora na tũkĩendana na agĩkorwo ndamũrora ndiona nĩ mwanake mwega mwanake wa ũbuataga ũgĩkũyũ mũno tondũ ona tũtahikanĩtie nĩ anjĩrire niĩ itakna kũhikia rĩ kwamba gũgũtwarĩra baba witũ na akĩndwarĩra ithe ithe aikaraga Kahawa West arutaga wĩra na kambuni ya Farmers Choice na andwarĩra ithe rĩ baba wao nĩ akenire na akĩnjĩra karibu mũno mũciĩ na nĩ ndakena gũkorwo nĩ ndamenya mwanake wakwa thaa ici rĩ ena mũtumia na baba wao nĩ atwĩrire agĩtwĩra ndigakorwo mũciĩ no niĩ ndĩika ndamenya Kenyua nĩ ahikania rĩ nĩ ngwenda muoye ikinya rĩa gũthiĩ gĩcagi ndakwĩra nĩ abuataga ũhoro wa ũgĩkũyũ mũno mũthiĩ gĩcagi ũmũtwarĩre mamu wanyu nĩgetha mamu wanyu ona akĩmenye nĩ weka atĩa nĩ wahikania by then twarĩ ciana nini no mũkwendana nĩ mwendanire tondũ rĩu gĩkinyire rĩu nĩ mũkinyire handũ mwakorwo nĩ mwĩtĩkĩrire rĩ ona aciari mabatiĩ gwĩka atĩa na nĩ mũtuĩte matua na twathiĩ kwao aciari onao nĩ metĩkĩrire mamu wao agĩkena na tũgĩcoka Nairobi tũkĩambĩrĩria maisha no Jeff ndahikĩire mũndũ warĩ ngoro hũthũ ndahikĩire mũndũ warĩ ngoro very weak no ndiamenyaga ndacokire kũmenya later on tũgĩikara like miaka ta 6 7 8 tũgĩthama Dandora tũgĩũka Kahawa West twakire Kahawa West back then 2008 yeah toka 2008 ndio ndiagĩte my second born ndarĩ na first born toka Kahawa West rĩ
maisha mari mega ngiuga mari moto ndia complain kana twathiaga wega na twaikarite wega na kihiko gitu kiari kiega na aciari ake mari sawa nanie koguo ni twaikarite wega gutire kindu kiega to kurathimo ni aciari tondu maisha maku ni magagirira ngigia my second born 2009 twaikara wega bado but twakinya 2012 ri okay hau niho ndamenyeire muthuri wakwa na ngoro ndito na ngoro very weak tondu ni ndirikanaga nioire roni wira-ini na akeiga wira Githurai na akenjuria riu to ni twaiga wira ri nguruta mundu akuruta wira uyu tondu ni ndi wira-ini ndio riu nioyetwo ni kambuni ya Farmer Choice akarutaga na wesa security na nioya roni riu ku wira-ini ni ahota kuiga kawira na wira uyu aiga ri riu ndaramenya ikurutia ha tondu nona maita maingi wira-ini okay ndamwirire nie no gwethere mundu uyu uria mungiigana angikurorera wira ucio but I'm not sure kana no ahote wira uriku wira ucio we ni woguka kumu tondu wari wira muthemba uriku wari wira wa kwendia nyama na ngima mita mito ya ng'ombe mito ya ng'ombe kithiko atiri uria uthinjagwo ugakorwo no urekererwo no uracabwo na ngima na ngimugirira my cousin my cousin yoka it is like my brother it's my brother tondu baba ona mamu wao ri ni anyina omwe na baba omwe so baba wanyu na baba wao na mamu wao baba wao na mamu wao ameuga baba wao na baba wao na mamu wao baba wanyu na mamu wao sorry ni anyina omwe na he was like my brother na ndamugira ni mokire makirutithania wira wega muno no handu hakinyire my brother riu ucio my cousin agiciria kuiga wira wake atigana na wira wa my husband and it was not good my brother my husband atekeririo undu ucio ndawoire na njira iyo huthu ona hakwe akukubali kumwachilia aende akafanya kazi yake na nindariria nake muno na thutha wa kwaria nake ri ni acceptire na agitikirwa amove na maisha make nake akioya brother yake na agikatia na akimuiga wira ari na brother yake uria munini wareketie form 4 agoka getuka computer ku Githurai kia 44 igwa kimoya kimuiga haria wira-ini na magithie na mbere na wira no magikorwo matire in a good terms na my cousin ona na ni mathiri uguo magicoka makigwithania na akihota kuiga mawira maingi akiiga wira umoja akiiga wira Kayole Jackson akiiga wira Kariubangi akiiga wira Githurai ona aikorwo na mawira maingi nona uri muthuri waku no wira ndari afuta kuria asa no araruta wira kuria kambuni 2012 nirio kiria kirisaini wira ni agurite Nissan na baba wao na akirisaini wira nigetha aingire matatu-ini ona riu hau ni ndambiririe kuona weakness cia my husband tondu athi matatu-ini ri life change maisha ni macenjirie na magicenjia muno tondu matatu we mugeni wira-ini mugeni no ta uwe no nginya wambie kuhiurie nigetha ucoke umenyere nona riu mahiurania maria mahiuranije na wira ucio wa matatu ri it was not easy for him tondu ni ahanire riu matatu iria ni yamugia biu no mendirie no yendirio riu na riu arisaini wira ri ni aheirwo mbeca ciake tondu hindi iyo thirikari ndiarekereirie ndumiriri no ya kuga ati mtu akifikisha 54 ndio areheagwo mbeca ciake cia pension koguo ni aheirwo mbeca ciake ni kambuni kama kawaida na akiumira na mbeca ciake hindi iyo riu mbeca ikiuma ri magikorwo ni mafaulu kwendia ngari ino nanyita mendia ngari ri ari na mbeca nyingi muno nyumba ni ndirikanaga omire na 1.3 na akiuma nyumba akiura na akihoria thimu na hau nio ndamenyeire ena ngoro huthu
athiĩ rĩ nĩahoririe thimũ for like a week itakumenya kũrĩa arĩ itakumenya nyatia na nyatia kũrĩa ndageririe kumwetha juu chini ngigeria kumwetha muno no ũndũ wa mbere ikinya rĩrĩa ndambire kuoya rĩ ndambire gũthiĩ borithi gũthitanga tondũ ndiũĩ kũrĩa arĩ borithi ngĩthiĩ borithi ngĩthitanga mũndũ ũrĩ ta my husband nĩ orĩte ndiramuona orire mũthenya fulani na nginya thaa ici ndiraona nginya thimũ ya akĩnjĩra borithi makĩnjĩra tũheaga mũndũ 24 hours koguo tũkũmve 24 hours coka twambie gwĩka atĩa kũmwetha okay thikũ ithirĩte ithatũ nĩahingũrĩire thimũ ona thimũ nĩrehagĩra mũndũ aitwa recording nĩahingũrĩire thimũ niĩ immediately ngĩoya ngĩhũra ngĩmũria nĩ karĩkĩ wathiĩ na ndũhũre thimũ me atwarĩkanĩire atĩa tondũ nĩanjĩrĩte nĩ marendia ngari na mbeca ciake nĩ iruma na ngĩmwĩra ithenya rĩa mbeca icio twĩtĩrĩre biathara-inĩ ciothe rĩ reke tũgũre handũ tũngĩtaga haitũ tũgũre onakorwo nĩ kamũgũnda kana onakorwo nĩ kea onakorwo no kanini tũngiugaga twĩna handũ haitũ tũngĩthiĩ gwĩka atĩa kwĩrũgamia ho and titakenirio nĩ idea yakwa na ndanjĩrire ndanjĩrire ndanakenio nĩ idea ĩyo koguo hĩndĩ ĩrĩa onire mbeca nĩ ciaingĩra akaunti-inĩ rĩ ona ũkũrekire atĩa ũkũrorire agĩthiĩ na akĩhoria thimũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa thimũ yahingũkire ngĩmũhũrĩra rĩ nĩndamũririe kaĩ ecirĩria atĩa hena kiugo anjĩrire gĩtangenirie akĩnjĩra atĩrĩrĩ tiga kũbuatĩrĩra maica makwa niĩ maũndũ marĩa ndĩreka rĩ tigana namo na we etha mbeca ciaku ĩndĩ ĩyo ndendagia curtains we etha mbeca ciaku no tigane na maũndũ marĩa ndĩreka maũndũ makwa tondũ waciaria kwa nĩ mathomithirie ona wongĩendia aciari aku magũthomithie ũkorwo na mbeca ciaku cia kũbuatĩrĩra okay nĩndaiguire ngoro yakwa ndĩnake na Jeff na ngĩmwĩra nĩ sawa no ririkana mbeca icio wathiĩ nacio rĩ menya wĩke ũndũ wa gũgwĩteithia nacio rũciũ tondũ rũciũ rũthondekagwo nĩ ũmũthĩ nĩahoririe thimũ rĩngĩ na akĩhoria thimũ rĩngĩ wiki ng'ima no tondũ nĩndamenya sawa rĩ rĩu ndiatindĩrĩire gwĩka atĩa kũmũcaria no nĩnderaga andũ ao atĩrĩrĩ brothers ciake in case mũmũigue handũ kana mũmwone kana akĩmwarĩrie mũmenyithie makĩnjĩra nĩ sawa okay o kũhetũkĩra cousin ĩngĩ yake ĩtagwo Tom rĩ ndamenyire kũrĩa arĩ akĩmenya umoja no nĩ umoja harĩa itoinĩ ha anyita na ndageririe kũbuatĩria mũno Tom anjĩrĩre ũrĩa ngũthiĩ no ũrĩa ngũingĩra ngari ciaku Jeff niĩ kuma ndahika njũĩ nyũmba kĩbanda-inĩ kũgũra nyeni nyũmba akorwo nĩ wĩra ndaiga njũĩ wĩra-inĩ nyũmba na kĩbanda-inĩ kũgũra nyeni hatirĩ handũ hangĩ njũĩ rĩu thiĩte mũno ũrĩ nĩ kanitha nona rĩu ũguo nĩguo ndaikaraga maica makwa as a housewife rĩu rĩ okay nĩatũtigana thĩna mũingĩ mũno kũndũ ndathiaga kũhũra nguo kwene nĩgetha nyone gĩa kũhe ciana Jeff na kũringana na kiugo kĩrĩa anjĩrire nĩndonire hatirĩ bata wa buatĩrĩrie mbeca ciake tondũ nĩma nĩ ciake nĩguo ngĩona hatirĩ bata wa ndinde ngĩbuatĩrĩria mbeca ciake reke njĩke atĩa ndigane nacio no nĩndamũhoyagĩra Ngai at least eke kaũndũ angĩteithia nako kana kaũndũ angĩona rũciũ nĩndoririe Tom nĩkĩ areka umoja akĩnjĩra heana mũndũ maronanire nake amaraiganĩra wĩra o ũcio wa kwendia mĩtwe anĩguo mena guoko gũkũ umoja kimera no ũnjĩrĩre nĩ ha please tũndagũthaitha akĩnjĩra ndarenda ũmenye rĩu angĩgĩkuona gũkũ rĩ niĩ nĩ egwĩka atĩa egũcoka niĩ nĩ kuga nĩ ndĩrakuoni ndoririe Tom ngĩmũria atĩrĩrĩ ta wĩtue nĩ your sister mũthuri wake ũrĩte na akamũtiga na ciana agathiĩ na akahoria thimũ ũngĩka atĩa kwa your sister Tom akĩnjĩra nĩ sawa takenjarie nake we mwene ahingũrĩre thimũ mwĩke atĩa mwaranĩrie no ndikwenda gũkorwo involved okay nĩahingũrĩire thimũ na ngĩthiĩ ho once
au arutagira wira na ngikora hatiari handu horu ni amekete step na ni anjirire ni arenda kuigwa wira ungi kayore ona mbeca icio ngimwira ni sawa sawa ngimwira anyonie kuria akomaga ndetikirire kunyonia hasa kuria akomaga no ni anyonirie kuria arutia wira makomaga nake njira akomaga nake arutia wira ndaikarire nake thi ngimuria kana agicoke wira Farmers Choice kuria ararutaga atige wira uyu githie nake na mbere njira asa nikwamba gwika atia ndegucoka wira na Jeff ni ndari na ihinda iritu ndari na ihinda iritu biu tondu gutire kindu kiuru ta kwariria mundu utaraigua no ni kaba waririe mundu uraguthikiriria na mundu urona ni mukwina karugando muratwarana hena andu muratwarana no kwariria mundu uraguthikiriria uguo uraguthikiriria no okiriria gitio hau ndari ri ni gukoragwo kuri ihinda iritu muno na ndari na ihinda iritu so ni twaikarire na ngicoka nyumba ni ngithie na mbere na ciana ni ahoririe thimu ringi na ngithie riu kuu maikaraga ngimukora ndari kuo ngigeria kufuatiria gwi Tom Tom akinjira akikorwo ndari hau ri ndioi kuria ri ndacokire nyumba ni ngithie na mbere na wira wakwa ku akwendia curtains hedino uraikara uguo ri ni ara provide okay koguo ni ta mo separate in short ni twa separate riwe ena maisha make anende na maisha make okay nenda ndathire na mbere na kwendia curtains na ngithie na mbere na kwaragia na ciana ciakwa imeraga dada alienda pale atakuja alienda tafuta retha wagiriru no ni areka atia ni aroka tondu ciana ciake ni cia mwendete muno na ni cia kinyaga handu ikajuri kwani dada kuji na ninga momeja ngamera anakuja ile siku yenye atakuja na surprises okay ni twaikarire like 3 months na ni kire giko gitangenirie tondu hindi iria onire mbeca ni ciathira esiririe no yeitire akiita niki ndikimenya Jeff tondu ringi onire riu mbeca ni ciathira ndari no ndweka tiga wira ucio mwiga wira wa Kayole Jackson ndahotire kuiga hindi iyo akiona riu kaba gukua ona no mundu angirora one uria kubangite gwikari utina succeed tiguo gwathie nona ngwiciria riu akiona disappointment akiona riu ni a fail in life na ni a fail in his dreams agiciria kwita ri ena message andumirie utuku ucio akinjira from today you are the mom and the dad to our children and I was like kwari utuku kindu wa thaitha no thita ngihura thimu ndiraingira ngihurira Tom akinjira ehe we aramutigire ki Kayole koguo ndangimenya uhoro na ni anyuaga njohi okay at that point ni akiuma nyumba ri ndari munyui wa njohi iria ugaga ati ni njohi kunywa no kuri unyui wa njohi no ni kuri unyui wa njohi wa occasionally ndari munyui wa njohi iria ngiuga ati ni kunywa anyuaga njohi iria araigua I want to drink ona no agathie na kuria ri ni atwikire introduced muno aga kwi njohi ona na esiria kunywa ndumira message iyo ri ni kindu kia mbere ndeciririe Jeff ri ni kwira Ngai tondu ndire na mundu wa kwira bori ni ndeciririe haha ni thaithano cio tuku ni tharite rorete oya aranjira oya mutigire Kayole ndahurira brother yake thimu ndiathire on ndiathire thuru ngiona riu ni ri haria nginyete riu no njirire Ngai ni uria nyitirira moyo wake ndukarekia kwina ndukarekia kiondo stupid okay ni athire na kigura dawa na akinywa dawa na agiakia jiko akihingania nyumba ciothe kila pahali koguo ndogo ire ya jiko ri ikihana ta ya muaffectire muno no ni ndakoma ri gwi kindu thaa kenda na kuota ri ndaigirwo ta ndaguthaguthwo
ukira wariririe moyo wa muthuri guo ngiciria my sister hindi yo niokite gwakwa ngiciria ni my sister weka atia wanjita no immediately ri ngiona ai hapana message na uguo nderwo ni ndaturirie maru ngiambiriria kuhoya ngihoya Jeff ngihoya fiu ngihoya nginya my sister agiukira akirigwo what is happening riu ndathire kwi my sister ngiriraga ngimwira ui ukira tutuhoe tondu it is as if kinweciririe gwika undu utagirire tukihoya muno na my sister hindi no Jeff nyumba ri tutire nginya 10 mami ni wandu magira bebe boco cabbage kiria guhe ciana nona akorwo ni bebe cia githii ngathi githii riu tutire nginya 10 nyumba tutire nginya breakfast ya kuhe ciana no turugire mutura riu ucuru ria mami arandumeire ndugire ciana ucuru nigetha manywe na ni gwakire o tukihoyaga tuikarite au na my sister o tukihoyaga gugikia my sister kinjira reke thii nyone kana aria ndarutaga wira ka hoteli-ini kana ni nguheo mbeca ciakwa ndaheo utengere nacio thii umoja Jeff tuikarite o hau ri tugiciria ni atia tugwika brother yake ure monene ni okire o tukocio rocini riu ni gwakia brother yake monini akiingira na akigia na tense as in what is happening kariki ona kimwira Kimani ndirabatara uteithio waku ndienda tutengere umoja kinywara ndumeire message bura hano ndo fulani na thaisi ndiraigua ndari handu hega akinjira ni sawa tutikituthie brother yake ni amwendete muno na wendo extra niendete murwa nyina muno na niendete family ya murwa nyina muno koguo ndangiendire kuona ndi handu hatikaini handu ndirabatara uteithio na ndarandeithia so ni twayanire na brother yake tukithie nginya umoja tukithie tugikora brother yake ore munini piu ari kuni arutaga wira ku tukimuria ni wonete kinywasa tukimuria aikaraga nyumba iriku agitwira ehe ni nyonaga athie atia athie na hau anga ni ploti iria anga kanyumba karege kuria iguru riu ni hanire muhugui tondu ndiramenya what is really happening andu ha niki kurathie na mbere riu ni ndathire ta mundu oyo niku ngethie nyamba tete stairs ngethie nginya nyumba tarora nyumba tukikora ni hinge twakora nyumba ni hinge ri twacothiriria ndona nyumba ni koragwo na karima gaka kuburi wingagiriria kuburi tukimwona akomete mururu mathi riu ni ngigwa mwiri wothe ri ndathirwo ni hinya ngigwa riu ndambia kuinaina no ngira Jehova Ngai he hinya tondu ndagira hinya haha ndiyo guguthia atia ed ne to manejire kuingira ne gutwa mwatua nyumba ni yatuirwo na tukimanage kuingira na twaingira ndamukorire hau akomete thi na ngigeria kumukiria ndiona ndara respond brother yake ndiyo Ngai amuheire meciria mari kwa gitengerera iria ihenya agiga tukimuhe iria na tugaikaranga hau uguo tugaikaranga ngigwa nyambiragia gucoka ameanza kurudi na niokirire nyatahikire muno na agiukira okira tukimoya tukimoikariria giti tumuikariria giti Jeff tutiendire kwamba kumonia maundu maingi twendire ambia cool tugithambia nyumba ya jiko dawa iria tukieheria kila kitu kiria kiari kuguo tukieheria ngwiri atahikire tukihura ngihura ngwizo ciothe nyumba iria rigu akomaga tondu yari ene ri mutikumutora thibitari tutiatekire that step tukigithambia nyumba yothe ngimicokia uria yari na ngianika ngwiri ndahuri kimuria uraigua atia no tuhote kuinuka kana tombe tuthie thibitari ni aregire na hinya muno gutwarwo thibitari na kiuga wende ndari thibitari gwika atia aguthia guthie na kinjira wendira kwirithio tigane na maisha makwa kimwira hihi ona itagetikanaga na maisha maku ri ti condition ine teno wendire nda tuinuke okay
Nitwamuoire atukiinuka no riu ni aimbite mwiri to a point that ndangikira kiratu satiri sati no tu ekire sati no mutikamehinge tutikamehinge riu nitumwikire jacket twike atia tuhinge tondu amefula na tukimuoya kai dawa kunyuite dawa iriku anywete dawa yariho yakamukebe kaiganaga uguo yari ni ta ya mboga no na wisi ihuvagirwo mboga ta icio na cingi ciari na sachet icio ni cianywete na ni anywete njohi ona okay ari murevi riu tukimuoya ngimuria ni ukuhota guthi akinjira hi ni tugioka nake tukiinuka riu ndi ari gwate ndagia mugwaru in the first place nyumba ndiri onake ndiri bia nginya fia wa kumuruta haha kumukinya kawa west ri Jeff ndiri turahuthira cia murwa nyina ni murwa nyina na ite cigana ithatu ena giti giakwa kia brother yake kia mutumia na giake okay nituma kuna tugikinya no akiri ciakwa ri ndari gore mundu ndirathi gwika atia nake ndathi kumuheki ngumutiritia ate ndireciria ndimutware thibitari no kuringana na urumia uria naguo ndarenda guthie thibitari ri ndirenda kumuforce okay tuyo sopsire amira kwa happen hena mwanake twandikite wira ucio wa mito tene etagwo Githinji na ni ahurire thimu akinjuria mami muhana atia ngimwira tutire na uru akinjuria no tuonane tondu ndire na ikuru ndi Nairobi akinjira no tuonane no afanyu ndaraigua wega akinjira atire na thina i nakenjuke muci imira basi ndakinya tondu kwina handu tumite ri ndakinya muci ri nigukuhure nigukuhurira twakinya nyumba ri mwanake ura ni ahurire akinjira mamutire murakinya ndi haha ka west ngirigwa mwana oyo ni waithe ungoka kumwira atia nitakuja kumwambia kumeenda aje amegonjeka wapi owe ni waithe atia okay ni amuhete wira na ni amurerete ki Nairobi no anyitagirira mundu ni amunyitiriire ki no umumentete exactly riu ri ndariga kwa mwana uyu ngoka kumwira atia we ndenda kuhurira Kimani brother ono ya muthuri wakwa ai ndimwire amba warie na Githinji ndakambe guka nyumba no ngarigo nake Githinji egwiciria arigiririo guka nyumba niki okay ndamwirire ni sawoka na tondu ni ari o nyumba ri agioka oka ni akorire ndathie bafu ni ndamuthambia ngira nyumba ngira na thiini tondu ni atetemekaga ona nyaininaga mwiri ndari na hinya ndiramenya niki giatumaga inine na tukimutwara na thiini ngimutwara na thiini ngimwira huruke ngira sawa sawa riu hau ngeciria riu kuria nguruta iria ni atia gwika Jeff mundu ni arafatara kuria ni arafatara hinya wa mwiri ni arafatara care ni arafatara kumenyererwo wega nigetha again hinya wake gikira ngirigwo gwika atia Githinji ni ambicire murango na ambisha murango I was surprised ukora mwana ucio ekite shopping kete shopping ya mitu ya ngima mitu ya ngano maguta makuruga kila kitu mariare niteretwo ni Jehova Ngai atiriri kurafatarika na iria nyumba nyumba yo Jeff tondu okite na maria yakuikira tathi kigima and I was thank God ni thank you Ngai ni wega tondu tinie niwe warie na mwana kioriku na kindu kia mbere Kimani ate Githinji ate kumenya ndo iria kiamba gitwara na thiini nigetha thia nywe iria na nywe iria ngirathi ya mbere ngirathi ya kerere ngiona ni ahota gwika atia gukira ni atahikire ringi agitahika pia agitahika Githinji ni ajuririe kandadi arwarite ku nimwira ehe no murimu uri utagaga no ndari nao riu atahika kiundu kiria ari nirio agiire na hinya akigia na hinya tondu ni ta kiundu kia mugiaga na thiini nona akigia na hinya akijitia maya brush magego kimuhe akibrush magego na akimuigiriria ringi hau akinywa akiuma riu ni ndathi tukira tukiaria na Githinji ri ni okite ona
Nĩ auma rĩu arĩa hinya. Nĩ auma na bedroom rĩu nĩo table room. Agĩoka akĩgeithia gĩthĩnji, agĩikara hau makĩaria. Na shopping ĩrĩa nĩ atũteithĩrĩirie mũno. Gĩthĩnji nĩ ararire na ndiarĩhire mwana wakwa thukuru, ndiarĩhĩte nyũmba, mĩeri ta ĩyo ĩrĩ ndiarĩhĩte. Na gĩthĩnji oka-rĩ, nĩ anjĩririe we mũndũ nĩ ũgũ-sense andũ hena gathĩna. Uta-sense wone something is wrong. Nĩ anjũririe kaĩ ndarĩ atarĩ wĩra. Ngĩmwĩra ĩĩ ndarĩ wĩra na ti kwega ũguo. Rĩu ngĩona rĩu kaba ndĩmwĩre aikare oĩ, no ndiamwĩrire atĩ nĩ kũgeragia commit suicide. Akĩnjĩra ndũkamake mama. Mũthenya ũyũ ũngĩ ndararĩria mwana athiĩ thukuru-rĩ, nĩ oire mwana akĩmũtwara thukuru na agĩthiĩ akĩrĩha school fees yothe. Haya, okay. Arĩha school fees-rĩ, agĩũka na receipt, agĩũka akĩigĩrĩra hau igũrũ rĩa kabati, ndendire nyone aigĩrĩire hau igũrũ rĩa kabati. Na ngĩrigwo mwana ndanaingatwo thukuru atĩa, na mwarimũ nĩ arahete notithi. Okay, o hau nĩ ndonire rĩthiti ĩyo na ngĩona nĩ arĩhire school fees. Ngĩmũria weka ũguo nĩkĩ, na tiarĩ mbeca nini. Akĩnjĩra we ndũkamake, niĩ mwanyitĩrĩire ta aciari akwa gũkũ Nairobi, ona niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩna hinya-rĩ na mũtirĩ reke ndĩmũnyitĩrĩre. Ndoirwo nĩ borithi ngĩnyitwo nĩ borithi ngĩtwarwo Kĩamũmbi, ngĩnyitwo na hatiagĩire mũndũ wa gũka kũnduta o tiga inyuĩ mwacugurikire ũrĩa nguma. Koguo wega-rĩ nĩ ũrĩhagwo na kĩ? Na wega. Nĩ ndaremirwo nĩ kũmwĩra ũndũ ũngĩ. Na agĩthiĩ tondũ nĩ mathiaga gĩcagi na sister ciake. Na agĩthiĩ na ngĩcokeria mwana ũcio ngatho mũno na nĩ njĩraga Jehova Ngai kũrĩ arĩa mũrathime. Na athiĩ nĩ twaikarire nyũmba ũtũ mweri wa ĩtatũ March. Na mũthuri wakwa nĩ arikavire biũ, no nĩ ndendire kũmenya nĩkĩ gĩatũma ũkinye hau. Hakwenda kwĩyũraga. Akwenda kwĩita. Nilitaka kujua tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo wakirwo ũguo weciria I have to die. Wĩna ciana, wĩna mũtumia na wĩna maisha na wĩra bado, na wĩna wĩra na weciria ndirenda gũkua. Why? Rĩu nĩ ndendire kũmenya that why. Na tũkĩingĩra na thĩinĩ nĩ twarĩ na gĩtĩ tũikarĩte na twaigaga na tũigĩte na kũu thĩinĩ. Tũgĩikara thĩ na ngĩmwĩra rĩu niĩ no rumu ndirahingũra ũtanjĩrĩte nĩkĩ gĩatũma ũkinye hau. Na tũriuma rumu ĩno ũnjĩrĩte gĩtũmi. Akĩnjĩra ũrenda kũigua gĩtũmi. Ngĩmwĩra ii na ndĩrenda kũigua kĩrĩa kĩngĩtũma ũndue mũtumia wa ndigwa ndĩ mũnini ũũ. Na ti Ngai wenda nĩwe ũraforce icio cia ngoro mũtumia wa ndigwa nona. Na ciana ciaku-rĩ cikara itarĩ na ithe ũngĩkorwo ũndũ wa mũthemba ũyũ nĩkĩ. Anjĩrire karathi hau. Jeff hau nĩo ndamenyeire tiria mbere ageretie kwĩita na tiria kerĩ rĩu rĩa 2012-rĩ rĩarĩ rĩa gatatũ. Macio mangĩ ageretie kwĩyũraga mũrĩ o nake kana mũtarĩ nake? Tũtarĩ nake. Before mũhikanĩtie? Rĩa mbere ageretie kwĩyũraga Kĩrui. Hĩndĩ ĩno anake mathiaga kũgimara na gũtirĩ mũndũ wamenyire. Na akĩnjĩra ndũkanagerie wĩra mũno na ingĩkaigua wĩrĩte mũndũ. Tiga rĩu ũrauga ũhoro wa ndigwa wa mũgũtigwo wĩ mũtumia wa ndigwa. Rĩu we nĩwe ũgathiaga mbere ingĩkaigua wĩrĩte mũndũ. Na ngĩenda kũmũria ngĩmũria na nĩkĩ gĩatũmĩte nĩ hĩndĩ wagimara na wende kwĩyũraga. Akĩhe karũgano we. Okay, ndamũthikĩrĩirie na ngĩmũcomfort. Na ngĩmũcomfort mũno ngĩmwĩra gũtirĩ bata wa kwĩmena na hatirĩ bata wa kwĩnyarara. Hatirĩ bata wa kwĩona as if you are not a man. You are a man. Mũndũ ũhotete gũkorwo na mũtumia na ciana-rĩ. Why do you consider yourself as if you are not a man? Akĩnjĩra ti kaũndũ kahũthũ na niho ndamenyire
kwĩũraga Jeffrey ikoragwo ĩ mũrimũ nĩ ugonjwa ndamenyire ũguo hĩndĩ ĩyo cause na nĩ ndamwĩrire atĩrĩ nĩ ndirikanaga ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ũkĩgeria kwĩũraga rĩ wageririe kwĩũraga nĩ ũndũ wa situation ĩyo warĩ thĩinĩ wayo thaa icio kana nĩ kaũndũ kangĩ kekĩkĩte na hau thutha tondũ no nginya ũkorwo nĩgetha gakagoke gũkorwo nĩ boom nĩ karipukari kuna ingine yenye imekuja kulipua hii nĩguo tondũ ona bomu ĩngĩkĩrĩrwo ĩngĩ na ĩngĩ nĩrĩa ĩgĩaga na hinya wa gwĩka atĩa wa kũripũka makĩria akĩnjĩra Winnie nimepitia niĩ nĩngereire maũndũ maritũ na akĩhe karũgano gake ka mwanake arua secondary na gũka Nairobi kiki magĩcemania na kairĩtu makĩendana no nĩ tondũ wa kũringana na circumstances ciake kairĩtu karĩa gakĩmũtiga nĩ ũndũ wa okay nĩ harĩ ũndũ ageragĩra na kairĩtu karĩa gagĩkorwo magĩa ndũgũrĩ nĩ kambire gagĩtwarwo gĩcagi kũrĩ aciari maũndũ ma Nairobi maritũha ona mũtũrĩre wa Nairobi ũkĩhana ta wa mũritũhĩra agatwara kwa aciari ake agatwara kũrĩ aciari ake na agatwara kũrĩ aciari ake rĩ arĩ na problem arĩ nayo ya kĩmwĩrĩ na kairĩtu ge gĩcagi oka gĩcagi rĩ gakĩnotice ile problem kama imerudi tena koguo nĩ karegire gũikara gĩcagi gakĩmwĩra niĩ ndũrandiga tũracoka nawe kĩ Nairobi na kairĩtu rĩu nĩwe ũranjĩra story ĩno yothe na moka Nairobi rĩ ile problem bado haikuisha iliendelea problem ile kwe bali thina wa kwĩmĩra Jeff okay na egethie na mbere nginya kairĩtu gakĩremwo nĩ gũkirĩrĩria kamũtigire kamũtigari nĩ aiguire ndangĩhota kuoya ũndũ ũcio gwĩtĩkĩra gũtigwo na kĩbuata kairĩtu karĩa nĩ ahũrirwo mbara nene mũno nĩ anake tondũ marona mũndũ ũrabatĩrĩra mambũrita-inĩ ma nyũmba ciene na matiramenya nũnona rĩu anake rĩ no nginya mende kũmenya nĩkĩ ũraimbĩtĩrĩra kũu no matiramenya atĩrĩrĩ ena kĩndũ arakinyĩra buroti ĩrĩkũ rĩu moire makĩambĩrĩria gwĩka atĩa kũmũhũra mwanake ũmwe nĩ amũmenyire kiuga ĩhĩ mwanake ũyũ nĩ ndĩmũĩ tiganai nake na akĩinũka no wakinya nyũmba rĩ onire nĩ wega akuĩ na kinywa acid sofa ngima hanywa acid rĩ nĩ atahikire nyama mũno na sister yake nĩ athire na akĩmuoya na akĩmũtwara Kiambu thibitarĩ na Kiambu nĩ aninire mweri mũgima agĩkahona ahona nĩ athire gĩcagi aciari makĩmũrora na agĩcokereria hinya wake na agĩcoka Nairobi acoka Nairobi rĩ nĩrĩokire rĩu akĩambĩrĩria maisha upya akiona nĩ wega ariganirwo nĩ mũirĩtu ũrĩa na ambĩrĩria maisha make rĩu sasa kivyake rĩu hau nĩwe twacemanagĩria nake rĩ haya rĩu ndĩrenda tũthiĩ fast forward tũthiĩ rĩrĩ harĩa mũgũkinyĩte ũhoro waku nake rĩ rĩu akwĩra nĩ kũhe rũgano rwake nĩ akũhe gĩtũmi kĩa rita rĩrĩ nĩkĩ kĩratũma ende kwĩyũraga na nĩ agũtarĩria rĩrĩa rĩngĩ nende kwĩyũraga mũgũpick up from there how will you pick up from there okay niĩ ndamũteithirie mũno mentally nĩ ndaplayed my part as a wife na akĩnjĩrĩra ndakageria gwĩka ũguo rĩngĩ na akĩnjĩra I promise you ingĩgakira ũguo ndĩciria atĩ no ndĩũrage rĩngĩ rĩ tũrĩnyua tũrĩ erĩ nyue nuthu nawe ũnyue nuthu tũthiĩ tũrĩre tondũ nĩ ndona you are part of me yes anjĩrire niĩ ndarora ndona you are part of me koguo angĩkorwo nĩ ngeita rĩ I will also kill you okay anyita tũgakua tũrĩ erĩ tũthiĩ tũrĩ erĩ akĩnjĩra ta korwo nĩ mũtumia ũngĩ rĩ ndangĩrenda kũigua nĩ oetanio na niĩ but nĩ warũgama na niĩ na nĩ wanyonia kwĩna rũciũ ngĩmwĩra reke ngwĩre
money is not everything. Mbeca ticio ikuĩte mũtũrĩre wa mũndũ atĩ wothe wĩ hau mbeca-inĩ. Mbeca nĩ ciũkaga na igathira nĩ gethwo ingĩ na ikoneka. Na kĩnjĩra niĩ kĩrĩa ndĩraiguaga thoni wa gũka gũkũ face ndaumire nyũmba na 1.3 na ndacoka moko matheri itarĩ ona kĩ. Ndaiguire ndingĩhota gũkũ face gũka gũkwĩra ndirĩ ona kĩ. Na wewe kĩndũ kĩrĩa wĩkaga mũno kĩa bata mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩ kũnyitĩrĩra physically na kũnyitĩrĩra spiritually. Okay, nĩ ndamũhoyagĩra mũno na ngĩabataraga kĩndũ nĩ amenyaga twahoya nĩ gĩkuoneka Jeff. Na kanjĩra wĩna ndĩrenda tũhoere ũndũ fulani. Tũhoere kawĩra fulani. Ona gĩthiĩ kwĩra kũiga wĩra ũcio wa umoja nĩ anjĩrire. Niĩ ndĩrenda tu focus na ũndũ ũmwe ndĩrenda kũiga wĩra no ũhoere. Tondũ nĩ amenyaga twahoya rĩ ũndũ ũcio nĩ wekaga atĩa. Nĩ watheremaga na nĩ wa succeedaga. So nĩ anjĩrĩire akĩnjĩrĩra niĩ ndikageria kwĩũraga rĩngĩ. Na ingĩkageria kwĩũraga. Akiri ciakwa ingĩkagũrũka njigue rĩu ndĩrenda gũkua. Ona korwo no kũgũrũka ngakorwo ngũrũkĩte. Ngetha ndawa itũ tũrĩerĩ. Tũkue tũrĩerĩ, tũthiĩ tũrĩerĩ. And I was like, na wĩna courage ya kũnjĩra kenda tũkue tũrĩerĩ. Akĩnjĩra that is if we have to. Yeah. Give me life okay. No akĩnjĩra niĩ my life ndigeciria gwĩka ũndũ wori mũrĩngĩ ta ũcio. Okay. Ndarĩkia kũmenya I have a reason to live. Okay. Na ngĩkena Jeff. Maica magĩikara ta thutha-inĩ ũcio. Maica nĩ magĩrire. Na mũikara wega. Na tũikara wega biũ. Mwendana biũ. Wega. Na nĩ ndirikanaga o mweri ũcio wetatũ rĩ. Nĩ anjũririe rĩu rĩ. No nĩ ndirikanaga rũcinĩ rũmwe okĩrire. Nĩ arĩo nĩ ndathiaga funga Tuesday na Thursday. Kana Tuesday na Friday. So in the course of the week ndathiaga fasting for 2 days. Nĩ anjũririe atĩrĩrĩ. Nĩ ũrĩa hinga Friday. Kĩmwĩra ĩ. Akĩnjũria ũrona ta tũngĩhoya rĩ. Nĩ ũrona ata ingĩcokio wĩra farmers. Ũmĩra reke ngwĩre Ngai nĩwe ũheanaga wĩra. Na Ngai angiuga ũracoka farmers. Tutirabatara tukigwa tugitinda tukiaria maundu maingĩ. No gũthiĩ mbere ya Ngai tũmwĩre Jehova Ngai turenda wĩra handũ fulani. Ndirenda mũthuri wakwa acoke wĩra handũ fulani. Nake mũthuri ũyũ niĩ Jehova Ngai ndĩenda njokie wĩra. O ũguo tu nake Ngai ageka atĩa? Akahingia. Akĩnjĩra I believe in you. Ngĩmwĩra don't believe in me. Believe in God. Na heko tũhe atumia ta acio ũĩ Ngai. Rĩu rĩ. Nĩ Ngai Jeff. Nĩ Ngai ũheaga mũndũ ũndũ ũcio. Rĩu rĩ nĩ twahoire Friday nĩ yakinyire. Na akĩnjĩra rũciũ tũrehinga nawe. And I was surprised. Na ngĩigua nĩ ndakena kuona for the first time ameni support. Kwa maombi kuomba na yeye. Na tukihoya tukiambĩrĩria mahoya maitũ thaa 9 cia ũtukũ. Nĩ twokĩrire tukihoya o ta ũrĩa ũthiaga thibitarĩ, ũthiaga harĩa reception kandĩkithia rĩtwa rĩaku ũkagwĩkwo atĩ ona kwa Ngai no ũguo twambaga gũthiĩ reception. Ũgathiĩ ũkĩandĩkithia ndĩrenda ũndũ fulani kana ndĩrenda Jehova Ngai athikĩrĩrie nĩ ũndũ ũndũ fulani. Twathire tukĩandĩkithia nĩ tũraingĩra fasting na tukĩharĩrĩria gũkĩra rũcinĩ ku fast. Na tũgĩũkĩra rũcinĩ rwa thinacara ngĩũkĩria ciana wengĩ mũtigana thĩinĩ ngĩ tukĩturia maru tukĩhoya mahoya ma kwambĩrĩria atondũ no nginya harĩrie ciana ithiĩ thukuru rĩ. Ngĩũkĩra ngĩthiĩ ngĩharĩria ciana yenya magĩthiĩ thukuru ngĩũka rĩu tũgĩthiĩ na mbere na mahoya. Rĩrĩa harĩa maru-inĩ? No arahoya. Na nĩ rĩa mbere ndĩkwaga matirio? Sawa mũno kwanja. Sawa mũno kwanja. Biũ ona hoire nginya ngĩigua yes. Nĩ hauma na mũndũ mbere ya Ngai. Na nĩ twahoire tũkĩhoya mahoya mũthenya mũgima. Nĩ akinyire thaa 3 ngĩmwĩra itharĩ reke tũhoire hoya rĩa thaa 3 twarire ciana ranji. Na tũkĩhoya mũno tũkĩhoya rĩa thaa 3. Ngĩmwĩra rĩu tondũ tũrarikia thaa 9 rĩ ndio tũracokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe hinya wa kũhota rĩ. Reke ndengererie ciana ranji njuke tuthome maandĩko marĩa twaheo kana maandĩko marĩa tũgũthoma tukiharĩrĩria ithaa rĩa thaa 9. Ngĩthiĩ ngĩtwarĩra ciana ranji no ngĩcoka rĩ ndamũkorire aikarĩte gĩtĩ-inĩ ena thimũ. Nĩ anyitĩte Biblia no ena thimũ.
akijira ndaigua ngoro yakwa yanjira atiriri nyandikire munene wakwa wa Farmers Choice message Kimera just go ahead andika message na akiandika message iria akiandika fia gicoka akijira ke message ino kuria kurabatara kuretify ori rectify kuria kurabatara kuongererwo nduri wongerere tondu no igithungu ni gukomba tukombaga tugacoka tugacokeria neti gitu gitu ni gikuyu na githwaire okay ni twageririe gukomba githungu kuu uguo tondu twandika message na githungu tugikomba githungu tukifix kuu uguo na ngimwira ni ndona hakwa injega kiakijiro na ni ndirona injuru agituma message na igithie no Jeff itikie Jehova Ngai ni ari hinya tukiuga tuguthe ihoya ria kuhoya ria thaa kenda munene wake ni amuhurire thimu haya na kimera Mr. Kenywa how are you going, how is the doing? Kenywa kimutaleria kile kitu inaendelea vizuri although nahitaji kazi akimwira you are my son. Wow, I was surprised na nijiraga Jehova Ngai big up to Mr. Zakali nyanyitiriire muthuri wakwa na njira nene muno na akimwira uka office twaranirie Monday tu Friday uki office Monday na kuhitaji na ningakorwo ngikwexpect office wakwa Monday. Jeff hagiria ndaheirwo hagi ni muthuri wakwa nginya okay aheire hagi akijira kuma muthi yes as from today yes ona korwo haha hatire na ciari kana hatire na muhunjia kana hatire na ki we mutumia wakwa nginya gikuo gigatutigithukania oi for better for us ni ajugeire mehitwa riu nawe ru no maimeni na guku na haleluya Amia riu ngia honoki ni mukema guku tuko romantic ndakenire kajuge ndakenire agicokeria Ngai ngatho muno tondu gutire kindu kiega ta kuhoya na kuiguo yes na ngicokeria Ngai ngatho muno ti ati ni nda twagiriire maitho-ini ma Ngai ati tuhoyaga tukaiguo na ihenya githemba kiu. I was also surprised undu uyu Jehova Ngai auhigia na ihenya niguo niki na ngira Ngai ni thengio tondu wa uhigia na gitumi gia kuhe no ndurenda kuruta muthuri uyu na tukisema twedeire wiki ingine muthuri wakwa ari wira yacoketio wira Farmers na kambireria wira and I was so grateful ndakenete muno na ngakenera nene yake tondu kuma handu gucoka ringi tinomo ona ti hahuthu je na ni ndakenire muno na muthuri ucio ni ndimuhete gitio muno tondu ni anyitirire muthuri wakwa ta mwana wake tondu actire as a father tona na amuhe wira maica makiagira Jeff maica makiagira muno maica makiagira tukithie na mbere wega o tukiaragia okay ukonaga ndarenda kuhutirio maundu maria muno to ni ndendaga guikara ngimukansuraga kironda kiu gitihonaga na ihenya undu warwa murimu warwarire handu hena karonda Jeff ri na ni karonda ke deep ri ni kendaga guikara kakiroragwo wega karathie tayo ndendaga guikara ngiroraga ngoro yake muno kana ni awakinya andu a give up na maisha ringi no ni anjirire reke ngwire ndukakoragwo na guoya ona hanini ati no hakinye handu gacokera maundu mari ari marendekite you are more than a counselor to me and more than a wife kimera haya na tugithie na mbere na maisha wega muno Jeff ndageire 2015 ri ndageire ihuria kana gakako kanini na ngigia mwana December na nginya kurera ihuri riothe maundu matiari moru no ndakinya ihinda ria kugia mwana ri gwiciria hau niho muthuri wakwa aguthiirwo ni muturire
tondu kurigana na mbeciria ari nacio ri nyanjiraga we ndangienda kuona mwana wake agiciarirwo public arenda mwana wake athie private na njende thibitari njega iria ngagira mwana no nie ni ndaiguaga atiri stakio pride ona ndirenda guikara ndinyihitie maruini ma Ngai tondu gutiri kindu kiagata kwenyihia na guikara wenyihitie ni ndamwiririe atiri okay nigwetha thibitari iria ndithie kugira mwana no thiini wakwa ngira atiriri o kuria ndagirire aya ngiri no nyende kugira aya ngikwi ona uyu ki kuo ndagakorwo ati uyu tondu ni agikora mbia ri kana ni agikora maisha mega ri ni agiana na gukorwo ni igui iguru muno gukira aya ngi na ngiuga ni ndithio Nazareth kugira mwana kuo no clinic ri ngithie clinic of his choice iria thurite na ngimira ni sawa sawa no thiini wakwa ngoro-ini yakwa ni ndireira atiriri kama nitapatwa na uchungu kama huyuko karibu nyuka ngora ku Nazareth and ndiari na bahati tondu ihinda ria mwana ria kinya ri nyumba na kinjira ida ni ria kinya ngimwira niguo ndiraigua tukithie thibitari na twathie thibitari ndatwikire ndiri na hinya wa kupush mwana tondu BP yakwa yari iguru riu ri nindarigirwo BP nayo pressure ri ya umako no ngiona ringi mundu ena ihu ri ni akoragwo na that thakame ni ikaraga iguru muno kana gikoragwo itari na balance mona ngiciria kiu no gukorwo nikio gitumi na mwana ndekirwo CS ngigia mwana angiinuka mucii kironda kiria ni kiagire kuhona kiaga kuhona ngirigwo gitumi muno na ni twafuatiririe uhoro wa thibitari twende kumenya kironda giki ri kiraga kuhona niki tondu gitibatie gukorwo gigithii ihinda riu ngiira iguo mweri mugima mweri ungi o gigituraga nona ndagitari ni twafuatirie muno na ndagitari agituhe dawa ya kuhuhira iria ya kuomithia na gikiaga kuhona fiu twathire Women Hospital tukithie giko scan ngirwo niko na ufimbe niko na growth thini wa nda na no ikorwo niyo irarigiriria kihone kironda giki kuhona tondu itilikuwa very close haria rutumo rukinyite ri growth yari hau mbere ona so gugitwika ringi riu thinjwo ndutu okay growth iyo Jeff ni ndathire thibitari na ngithinjwo ka growth kauna gakirutwo kari kanyamu kanini muno andu ngiciria no gakugie kari kanya kaufimbe kadogo tu kanyamu kanini muno no kari ka round riu haria rutumo rwakinyite no rongereirwo hanini gakirutwo karutwo ri ni mbeca cia huthikire Jeff CS ni mbia kuroro murimu ucio wothe ni mbeca na CS na kire na surgery kire no ndekwo ri ya kurutwo kakuruthi gaka ri ni mbeca gwiciria hau ni muthuri wakwa tufeire tondu after riu kurutwo growth iyo ri ndacoka nyumba ri ni ndambiririe kahinda gakwa kanini na kanene ri gakoima gaitakinyite kahinda nona tariu ndaigua ndenda guthie kahinda kanene wakorwo ndona breaks good riu ngiuga nginye ri ikaumire kiono ndo nwatuika serious ningi tugithie thibitari tugithie guthondekwo ndagitari akiuga ehe tondu kahinda gaka nikaroneka gatukanite na thakame ri ni mpaka kona thakame nyingi biu reke turore tuone kuria thina ki roma thina uri ndarorirwo na ngikorwo ndina hemorrhoids maundu maya mothe Jeff ri no mbeca mareka atia marahuthira ikorwo ndina hemorrhoids na ndarutirwo hemorrhoids ngithinjwo ringi ngirutwo hemorrhoids na kuthinjwo gukura thinjwo Jeff ri guothe ri no nginya wambe ukunjwo uhehio nigetha wiki atia nigetha thinjwo kugia mwana ukunjwo
kuhehi spinal cord yo muthini wa mwaka umwe ri ikorwo ihetetio maita maigana matatu. So ndatwikire affected muno kundu spinal cord yakwa yatwikire loose ngiambiriria kwaga kuiguaga maguru makwa and I was like riu no njikarire wheelchair yeah. And okay nindatecekire muno ndio ndakomete thibitari na ndaririire Ngai muno kimuria ngikarira wheelchair ngurera mwana uyu atia ndio mwana wakwa na mieri 8 ngurera mwana uyu atia njikarire wheelchair muthuri uyu wakwa ri ngumutungata atia ciana ici ingi ngucitungata atia njikarire wheelchair ndaririire Ngai muno na ngira Ngai nie ndi muini ndikaga kuina we muini okay ndikaga kuina kanitha ndikaga guthie na ndikaga kuhura riu akorwo Jehova Ngai urenda gutungata ndikio njeri I will do it gutungata ndikio nje na ndambiririe kuigua maguru makwa with the time na ni anjikithagia exercise muno nyumba goka tugatembea na kuu thiini tugatembea nyitiriire muthuri tugatembea angiambiria ku feel maguru makwa yambiria kuigua riu no nyume no thie no maundu maya mothe ri tumakiire nie nake na ye nio mararia muno tondu no ariwe no kila kitu no kila kitu no aruta mbeca no oreka exactly no orariha muiritu wa wira kila kitu no oreka na ni hakinyire handu ria ndonire hindi yo thutha ri ria ndonire ni njikirwo surgery nyingi muno ni huthirire mbeca nyingi muno ni ndamwirire ko tangindekereria tuthie uthie ku ngwe tondu ndaiguite riu ri anapitia mambo mingi kimwiri ithenya ria utindio kihuthira mbeca na nyiri ringi wikore to the same situation ya gukorwo nduri na mbia riu ndarikol uria agite mbeca ri na haha riu turi haha situation ino turi ngiona mundu no nginya ko ni aragerera maundu marito muno na yeye ikakirete ki mundu wa muteithagiriria kuri arabatara uteithio ni brother yake munini etagwo Kimani na akinjira we ni we hinya wakwa no ngikorwo we hinya wakwa hindi ria ndirakubatara ri ona ni ndi hinya waku hindi no urabatara na akinyitirira ni anyitirire na njira nene muno nginya ngihota kurugama ringi ta mutumia na ngihona no nindatigirwo na thina wa cervical cancer tondu okay ruo ndaiguaga wena kuu thiini na ngamwiraga ruo ruria ndiraigua ri ni runene muno akinjira reke tuthie thibitari ukarorwo ntacokire Women Hospital tondu hindi yo ni ndakinyite handu riu ngakorwo ndiraikara na tauro cio theru ona ikara na tauro cio theru tondu kironda kiri ari ni takiraura ona ndaikara na tauro cio theru Jeff mundu no orathambia ona ni ndirare muringi ni guthie bafu agathambia tukiona undu uyu ri tweciragia ringi ni kaguruthi kau kararuta mathina wiki atia gaka kahona ri na maundu maya mothe murimu wa thirari ona maundu macio mangi ni megweka atia ni makuhona Jeff but we were alone tondu after kuhona na kuhota gwitwara riu ndina hinya ringi ri ona no ngue mwana ri bado ile shinda iko ona akijira tuthie akijira tuthie Women Hospital uthie urorwo tondu this is serious kaka tika undu ga kuererwo uguo kura guku na gwikaraga hindi ciothe na tauro ciothe ru nigetha urigiririe giko kiu ri ai ti undu mwega reke tuthie ki tukiona tari undu no mugikorwo ni undu serious tondu ndirikanaga twathire thibitari ndambire ngithie thibitari Ruiru ndagitari akinjira wacha ni kuangalie tukithia kindora akinjira Wini ni ndirona kironda wina kironda na ti karonda ni kironda ndaiwasirike kironda
kuu ni kunjira ate ngimuria kuu ni kunjira ate akinjira ino ri ni utwitaga cervical cancer Jeff riu ni hindi ndagurukire tondu riu ndahanire ta mundu watukano ndina mwana mugongo riu ningi ni cervical cancer ngihana ta mundu riu atembau nie ngari ndaingira ngari cia kundwara na Kahawa West ri ndonaga ta nyigirite ngari ndithika highway tathiete na Kirinyaga gwitu riu nginya ndakinya roundabout ya Kahawa West ri ndiramenya ni njikire atia ni nginyire riu ni ndigirwo mauga Kahawa West tondu riu ngari yathiaga na marurui okay niyo ndamenyire ndeka atia ndakinya ngicuka ndacuka ri ndakinya nyumba ndecirie ndimuhurire thimu coka ngiona aca ni ndiguthitura mundu uyu tondu ndamenyete mundu wakwa ena ngoro huthu no ari mo ko yo nduriku undu uyu ngimwira ndagitari anjirire ndina karonda ni ndiamwirire ni cervical cancer ndagitari anjirire ndina karonda na ndera ni ndatigira ndera ndagitari ngimwira we no woiga no ngai ndauge ndagwete riu tondu ndatukanirwo ngirigwa tere ekai mirimu ino ibangite kunina kana ni kuninira muthuri kana ni kuninira muci kana ni ati ni ndingirigwo ni atia what is happening riu ndakinyire handu ngiuka akinkora na thiini ngirira akinjuria wine no unjire niki ngimira reke rucio tugathie thibitari Nairobi ri tuthie tuthimirwo kila kitu tumenye niki akinjira riu ugu niguo eciria riu ni hindi waigua uthira akiri ni hindi riu ahingura nginya akiri ciakwa tumenye thina uria wi thiini wa mwiri uriku twathire Nairobi aria Mumbi House ri ni hari thibitari yari haha tutiathire Women Hospital twathire Mumbi House haha gatagatiri andu tuingagira ga timu ni hau uguo tukiingira tukiambata kundu ngorofa iguru tukithie thibitari tweriritwo kuu ni ndagitari fulani best yake na twathie ndagitari ucio ni athimire ithimi icio ciothe serious akinjira wini ndigukuhe maundu maingi akenjaria na muthuri agithii kwaria na itha Brian ngimunyita guoko kimwira woi ucio riu athi kumuhe maundu maingi manene ndiriu ukuninira muthuri biu riu ona ni kaba utwite utwire turie ri tondu hindi iyo ri ningukorwo ngikua mamwe nake agakua maria no amwitirira maundu maya mothe muthuri wakwa ndehota gukua tondu ndari joini ari ngoro huthu mwira ndehota gukua mwite tu haha utwire thina wiku nyamwitire ndagitari agiuka oka agitwira ti thina munene no uthondekeke agitwira ni cervical cancer kidney ciakwa ni infected ni ciambia ku fail akinjira ndina diabetes na pressure diabetes sukari wakorirwo wi 36 ndina pressure na kidney ni ira fail ndina cervical cancer ni gusimile ndasimairire tondu riu ndarigirwo atiri ni mbunguga nikurira ngurira je ningi smile ndagitari akinjuria ni una smile ikimwira nimesmile juu nimeshindwa kwani Mungu anataka aje kama tu anataka nikufe wacha tu nifanye nini nikufe na kama anataka niishi aniponye nigetha ngitore muoyo ndina ugima wake wa mwiri Jeff ni atwandikire dawa tugithie Mumbi House tukigura dawa cia ngiri 40 ndarorire ithukia riria muthuri wakwa thukio ni murimu ucio wothe na murimu uyu ni wa 2016 riu ni turogire nginya 2017 na bado ndio murwaru ngigwa ndihota ndiamwirire ndikunywa dawa no agura dawa ri ndamwirire ni ndenda kuthie kanitha-ini tumire tauni tukiingira ngari akindwara nginya kanitha-ini na akinjira ndiri around warikia ri uje uhurire ihinda riu ni arukamana nie muno ni anyitirire muno muthuri ucio anyitirire muno angithie kanitha-ini ndathire ngirira Ngai muno Jeff ngihera wehia itoe na njui ngihera nginya mehia ma mami ma baba riu tondu ndirona ruta
tare kwena thire ndirarĩha nona asif kuna deni nalipa ngĩona ũndũ ũyũ nĩ ũtwĩkire too much na nĩ ũtwĩkire nginya too much nĩ ũkinyire handũ nginya rĩu mũthuri wakwa nĩambia gũthiĩ buroko okay nĩ ndahoire Ngai mũno na ngĩra Ngai ici ndawa ndikũnyua na ngĩhĩta mwĩhĩtwa ngiuga ndigũcinyua Jeff na ndianyuire ndawa icio ndaumire kanitha-inĩ nginya mũtungatĩri arigagwo nĩ nini mbaya na nĩ kĩũru no ndaremirwo nĩ kũmwĩra no mũtungatĩri wakwa nĩ insistire ndĩmwĩre nĩkĩ kĩratũma ngorwo David ũguo na ndanjũĩ ũguo nĩ ndamũtarĩirie ngĩmwĩra ngĩmũhe karũgano akĩnjĩra Sunday ndũkanage gũka kanitha ũgoka kanitha either ũhana atĩa kana ũhana atĩa ũgoka kanitha ngĩmwĩra nĩ sawa sawa na niĩ ngĩthiĩ kanitha na kanitha wothe nĩ warũgamire gũthaithanĩrĩra he Ngai na Jeff ngĩthaithanĩrwo na ndinyuĩte ndawa ndugire ndigũcinyua na ndigũcinyua angĩkorwo nderire Jehova Ngai na ndamwĩrĩire gwake akorwo nĩ hakinya handũ rĩu ũnjũrage rĩ njũraga hakorwo nĩ hakinya handũ wona rĩu ndibatiĩ gũtũra rĩ wacha niende no ndikũherithia mũthuri wakwa rĩngĩ na ndikũhera rĩngĩ ndigũcinyua na ndathire kanitha-inĩ na ngĩhoerwo na tũkĩhoya mũno kanitha ũgĩthira Jeff ndianyuire ndawa iria no ndonire kĩama kĩa Ngai tondũ niĩ ndoka nyũmba rĩ ndambĩrĩria kũnyua ndawa nĩ ahũrĩire my cousin thimũ my cousin warĩ ndagĩtarĩ etagwo Paulo na akĩra Paulo Winnie onekana cervical cancer onekana diabetes onekana kidney failure onekana pressure rĩu ndĩrarigwo nĩ atĩa batiĩ gũkorwo ngĩaria nake nĩ atĩa batiĩ gũkorwo ngĩka my cousin nĩ amwĩrire atĩrĩrĩ ta mĩkaga cua o hwainĩ agĩkoma nĩ anyua maĩ ma ndimũ na ginger akĩnjĩra Paulo anjĩrire ũnyuage maĩ ma ndimũ na ginger o ũkĩnyuaga nda we oĩ nĩ ndĩranyua ndawa no niĩ ndawa ndireka atĩa ndĩranyua niĩ ngĩambia kũnyua maĩ makwa ma ndimũ na ginger no ndawa harĩa ndaigire ndiranyua Jeff na twakinyire handũ ngĩona thĩna ũrĩa nĩ wathira wambĩrĩria gũthira aya thĩna ũrĩa ũgĩthiraga no ũgĩthira no ũgĩkora nĩ ndathira biũ na nĩ ndathera ona nginya taurũ cia ũtheru rĩu nĩ ndaiga kando ndacokeirie Ngai ngatho ngĩra Ngai nĩ thengiũ tondũ ũndũ ũyũ nĩ weka atĩa wathira ngirakirĩte ngĩkora nginya ũrĩa ndathiaga ũkonaga nĩ ũrathithina mũno no ũrathithina bũ na thĩ gũthithina kũu nĩ gwathira ngĩigua nĩ ndambĩrĩria gũcokia mwĩrĩ wakwa my energy na tũgĩikara mũno tũgĩikara kĩndũ mĩeri ĩrĩ ĩtatũ ĩna na ngĩthiĩ thibitarĩ nĩndaugire ndĩrenda gũconfirm ngĩcoka thibitarĩ gũkũ rĩu Ruiru ngĩũka Ruiru kora ndagĩtarĩ akĩnjũria Winnie umerudi nimeshukuru sana ndio nimekuombea ndonire ndiabatiĩ gũkũhe message ĩyo wĩna mwana mũgongo wathiĩ nĩrĩo ndariaraicire nĩ ndahĩtia no tondũ nĩ woka ndĩra ũrĩa ũkoretwo hana ndakĩmũheire karũgano gakwa gothe na kĩnjĩra ndĩrenda ũndorere akĩnjũria nĩ nyuĩte ndawa ngĩmera nyuĩte no nyuĩte cia Ngai akĩnjĩra reke tũrore na nĩ mathiĩ kũrora ngĩkora hatirĩ kĩronda akĩnjĩra Winnie hatirĩ kĩronda ngĩmũria mũrimũ wa cukari naguo ũroragwo atĩa ndora ũnjĩre kana nĩ ndĩ nĩ tondũ nĩ akĩrĩ njũĩ mũrimũ ũyũ ũroragwo atĩa kana mũndũ anyuaga ndawa atĩa kana kĩ na ngĩmwĩra ndore nginya kidney failure tondũ ndĩrĩ nginya ndĩna kidney failure uniangalia hizo magonjwa zote ona korwo nĩ o mũrimũ njĩre ũrĩa ngũrĩha nĩtalipa nĩ athecire na agĩthima sukari ũgĩũka 28 from 36 ũgĩũka 28 oka 28 rĩ agĩthĩra no njeterire ndagĩtarĩ wĩho oke athime kidney failure tondũ ũcio nĩwe ũmenyaga ũhoro wacio na ndagĩtarĩ ũrĩa rĩrĩo ndamwetereire ndamwetereire nginya ithaa rĩa thaa 11 kuma mathaa 5
na ndaikarire hau ndimwetereire nginya agĩũka tondũ nĩ ndendaga gũkorwo sure kana nĩ honete kana bado no gũthiĩ na kĩ na mbere na mĩrimũ ĩno. Mũndagĩtarĩ ũrĩa nĩ okire na agĩthimĩra na akĩnjĩra kidney ciakwa ciĩ sawa. Wow. Anjĩra kidney ciakwa ciĩ sawa ĩ niĩ ndaturirie maruo hau mbere ya ndagĩtarĩ ngĩra Ngai nĩ thengiũ. Ndacokeirie Ngai ngatho mbere ya ndagĩtarĩ ũcio nginya akĩrigwo akĩhinga mũrango biũ rĩu nĩgetha ndĩkie kũhoya na gũcokeria Ngai ngatho. Nake rĩu agĩikarĩra gĩtĩ akĩambĩrĩria kuga thank you Lord. Tondũ nĩ ararigwo atĩrĩrĩ aha nĩ mũrwaru uma ho na nĩ atuĩkire mũgũki wa mahoya. Nĩ atuĩkire rĩu nĩ gũcokeria Ngai ngatho nake rĩu akĩambĩrĩria nake gwĩka kwĩra Ngai nĩkĩ thengiũ tondũ ndaramenya nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Rĩu niĩ ndarĩkirie gũcokeria Ngai ngatho rĩ ngĩũkĩra akĩnjũria karĩ kĩ ngĩmũtarĩria ngĩmũhe karũgano the same story. Rĩu nĩ wahona na maica nĩ makorwo sawa? Rĩu nĩ ndahona Jeff na maica nĩ macoka no mo na tũgĩcokereria maica maitũ kama kawaida. Rĩu 2017 2018 tũgĩkinya 2018 mũthuri akĩona ũrĩa Ngai ahonia akĩhonoka the whole of 2018 na maica magĩkorwo me mathaka mũno. Come 2019 mũtũrĩre nĩ wa mũritũhĩire rĩngĩ wĩra wa Umoja magĩatũkana na ũrĩa manyitanĩrĩire nake wĩra wa ũrĩa nĩ akoretwo ningĩ aiga wĩra Kayole Jackson wĩra ũcio ũkĩhũrwo bareke momorwo nĩgetha bara yakwo wĩra ũkĩhũrwo gĩthira wĩra ũrĩa warĩ harĩa roundabout Kariombangi rĩ naguo ũkĩhũrwo bara ĩgĩthondekwo yo ya raunda naguo ũcio gĩthira agĩkinya ũyũ naguo wa Gĩthũrai rĩ haha Naivas ya Gĩthũrai 44 rĩ nayo makĩrwo mathame 2019 hau nĩyo maũndũ mothe mathũkĩire rĩ maũndũ magĩthũka biũ nje na akĩnyitwo nĩ depression na nĩ okire akĩnjĩra rĩu ndarĩ na wĩra ũrĩa angĩta nĩguo wa kũrĩagwo nyũmba na mawĩra maya mothe amarutĩte wĩra-inĩ kwa roni ageka atĩa akarũgamia wĩra fulani. So nĩ ndamũbĩrire na gwĩ kĩndũ mweri wena rĩ akĩnjĩra nĩ arabatara mbia wĩra ũyũ wa 44 wa ũrwo rĩ mũrũ wa nyina ũyũ mũnini wĩtagwo Kĩmani nĩ amwĩrire no tũũthamĩrie handũ hangĩ ithenya rĩa indo icio ithũkangio na makĩũthamĩria wĩra ũcio handũ hangĩ mwene hau akiuga nake ndekwenda ndogo makĩoya indo makĩhithia handũ no mbeca no irahũthĩka gũthamia haha kĩ maũndũ maingĩ mau agĩkorwo rĩu atigwo ethĩ piũ ndarĩ ona kĩ nĩ atuĩkire so frustrated na kwĩ mweri wena rĩ nĩ anjĩrire nĩ arabatara mbeca nĩgetha acokie wĩra ũcio wa 44 tũkorwo nĩguo ũrĩ tũrũgamagĩrĩra na gĩa kũrĩa na kĩ nĩgetha nake akorwo wĩra-inĩ rĩ nĩ kuona kuo kũrarũgamĩrĩra maũndũ maya mangĩ kĩrĩa kĩnini arona wĩra-inĩ kĩrĩa kĩratigagia thutha wa gũtinio rũni rĩ nĩkĩo kĩrarĩha nyũmba na maũndũ marĩa mangĩ. Ndamwĩrire rĩu nĩ ũkũnjohora thũkũme nĩnguma nyũmba akĩnjĩra na condition yaku ndendaga kuugua nĩ ndĩrauma gũthiĩ gũthũkũma akĩnjĩra na condition yaku ya nĩ maũndũ marĩa agereire condition yaku ya mwĩrĩ ndingĩenda kũigua nĩ ũreka atĩa ngĩmwĩra let's try na tondũ ndĩrahota kuma haha ngathiĩ harĩa reke tuige kĩ wĩra hena kĩama ndathiaga ngĩheo mbeca cia kĩama ngĩiga wĩra wa matunda ndaiga wĩra wa matunda rĩ na ngĩambĩrĩria wĩra ngĩmwĩra kĩrĩa ũrona mũcara-inĩ rĩ na kĩnĩ kĩrĩhage nyũmba na niĩ kĩrĩa ndona rĩ tũkarĩha kĩ ngagũra irio tukiona maica nĩ mambia gũthiĩ wega akinya mweri wena akĩnjĩra ai ndarona tũkĩmove kĩmũrio kwenda atĩa akĩnjĩra ĩhĩ kũrĩa wĩra-inĩ ndĩna thirĩ mũingĩ mũno no ena shares ngoragwo nacio cia sacco na no njethe andũ ũguo erĩ atatũ njoe karũni mũrie rĩu ningĩ mathirĩ maingĩ mangĩ akĩnjĩra reke njoe gathirĩ onakorwo nĩ kanini tũhote gũcokia wĩra wa Gĩthũrai twĩrũgamĩre kĩmũrio kwenda gũteithia atĩa akĩnjĩra ndeithia tu na mahoya Yebu nĩ twahoire na agĩthiĩ agĩcainĩrwo rũni na akĩheo mbia
no ule mbeca icio ciekire Jeff ndioi athitũkire akanyũmba ngĩmũria wĩra kũrathiĩ atĩ akĩnjĩra niĩ mbeca ndĩrarĩhire mathirĩ ciothe irekate irathira ndiamuonirie nĩ eka ũndũ ũtagĩrĩire tondũ nĩndendaga kũgita mũno ndagakinye hau rĩngĩ kĩmũria rĩu ũkwenda twĩke atĩa akĩnjĩra niĩ ndikũruta wĩra pharmacy rĩngĩ ndĩrigwo gũtiga wĩra ũcio na nĩkuo kwĩna rũni na nĩkuo nginya rũni rũrũ ona ruo rwa SACCO aruta akĩnjũria ngĩmũria nĩkĩ nĩndendire kũmenya nĩkĩ akĩnjĩra andũ arĩa othe manjainĩire rũni mangĩcoka kũigua mbeca ici maranjainĩire ndineteithia nacio rĩ nĩndĩraigua aibu gũkorwo thĩ tũrabĩcana nao na mbeca ici gũtirĩ ũndũ ndĩrekire na ngĩmũria rĩu ndũkũruta wĩra pharmacy akĩnjĩra aca ngĩmũria ũkwenda atĩa rĩ akĩnjĩra acha niende nĩrisaini ngĩmwĩra aca ndũkũrisaini wĩra akĩnjĩra aca wacha nĩrisaini ngĩmũria ũrarisaini wĩra ũthiĩ kũ na ndũrĩ na wĩra na gũkũ nja ũgũka gũkũ nja gwĩka atĩa ũgũka twendagia matunda ũgũka gwĩka atĩa akĩnjĩra atwĩcirie ũndũ ũngĩ nĩndakirire ngĩona mũndũ ũyũ rĩ nĩarabatara mũndũ wa kũmũteithia kĩmeciria niĩ nĩaraigina ona tũrathiĩ kwaria akora ona na wĩra-inĩ makĩnotice nĩmamwetheire counselor mamwethera counselor agĩkansorwo ona counselor ũcio nĩndathire kũrĩ ye na tũkĩaria nake na tũgĩcetũ maũndũ ũguo nĩguo tũgwĩka no agĩkinya nyũmba rĩ nĩagarũrũkire ũrĩa twaririe harĩa rĩ tiguo arenda gwĩka niĩ nĩndaiguire Jeff ndikũhota kũhiũrania nake ngĩkĩmwĩra aya basi wona wamenya nĩ atĩ ũrenda rĩ nĩkũnjĩra nĩkuga 2019 rĩ nĩathiire ũguo agathiaga wĩra na matharau agathiaga rĩrĩa kwenda agathiĩ ũguo akĩruta wĩra na matharau mũno akandĩka resignation letter na nĩnjokagĩria nene a Farmers Choice ngatho mũno tondũ nĩmarũire mbara ĩyo tondũ mendete mwanake ũcio nĩmendete mũthuri ũcio tondũ nĩmarũire nake mũno na gũgĩkinya rĩu ndekwenda wĩra biũ rĩu na rĩu nginya nĩarehitha na akauma na agathiĩ na ndauge kũrĩa athiĩ na akahoria thimũ nginya andũ a wĩra-inĩ magokaga kũmwetha nyũmba akinyĩra wĩra andũ kwĩ mweri 17 rĩ ndirikanaga kwarĩ Tuesday mweri 17 December nĩokire nyũmba na agĩũka na iria rĩarĩ rĩingĩ mũno niĩ itekũmenya arenda gũtũraga ithuothe nyũmba ng'ima nona agĩũka na iria agĩũka na milo agĩũka na koko agĩũka na chocolate agĩũka na iria akĩingĩra narĩo kitchen na akĩiga hau niĩ oka nĩtwararire tũkĩaria ngĩenda gũcimba kĩrĩa arenda na ngĩmwĩra mwanake ũrĩa twahoyaga nake wa Rũirũ rĩ tondũ atũraga thĩ cia nja rĩ egũkũ no tũmwĩte twarie nake na mũthiĩ nake bũrũri wa nja athiaga kuonia wĩra kũu ũrĩa wĩkaga atĩa wakorwo nĩũrigwo ndũkũhota wĩra pharmacy ndigũkũ force akĩnjĩra rĩu nĩ hĩndĩ weciria rĩngĩ ngĩmwĩra basi akorwo wĩrĩ ndĩrĩ njĩra njĩte mwanake ũrĩkũ mũke mũthiĩ nake akĩnjĩra nĩ sawa sawa nĩndahũrire mwanake ũrĩa thimũ ngĩmũhe rũgano rwakwa akĩnjĩra ndũkamake niĩ nĩngũrũgamĩrĩra gũthiĩ gwake nitasimamia tuthiĩ nake kĩndũ kĩrĩa ngwenda andeithie nakĩo rĩ no 5,000 tu cia passport na ngĩmwĩra 5,000 itigakũmakia niĩ ndarĩ na kĩama ndarĩ nakĩo nĩndonaga no nyone kĩ 5,000 na mwanake ũrĩa magĩũka na akĩnjĩra ndikamakio nĩkĩ kana kĩ maũndũ macio mothe nĩekũrũgamĩrĩra angĩkorwo erĩte gũthiĩ ataenda na yeye na tũkĩiguithanĩria rũcinĩ rĩ kwĩ Wednesday rĩu rĩ akĩnjĩra na tondũ nĩtwabanga nĩndĩrathiĩ nĩndĩrenda kwaria na ciana ciakwa umete haha marĩ othe nĩndĩrenda kwaria nao nĩgetha ndĩmatarĩrie nĩndĩreka atĩa ndĩrathiĩ no akĩingĩra riko anyita bafu twethambaga na sawa hiyo no aingĩra riko ngĩrigwo nĩkĩagĩra riko ngĩthiĩ he andũ harĩ na dining na gatirica karĩ hau ga kitchen
ngĩcũthĩrĩria ngĩrũgama ngĩcũthĩrĩria nĩkĩ areka agĩkĩra iria rĩrĩa gathuburia-inĩ kanini akĩoya ndawa akĩruta ndawa mũhuko agĩkĩra agĩcoka agĩkoroga akoroga rĩ agĩeterera ngairia rĩrĩa rĩtherũke one kana nĩ rĩkũmata kana nĩ rĩgũthũka anga nĩ onire iria rĩtinathũka rĩu akĩoya iria agĩkĩra thuburia-inĩ nene akĩkĩra ndawa cuba ici Cuba igĩrĩ. Cuba igĩrĩ. O wĩroreire? Ndĩroreire ndĩmũrorete ũguo. Agĩkĩra cuba igĩrĩ cia ndawa. Agĩcoka agĩkĩra koko. Agĩkĩra milo. Agĩkĩra chocolate. Na agĩkĩra sukari. Wanyita? Ekĩra sukari rĩ. Agĩcungira thuburia-inĩ ĩngĩ. Matigari marĩa ma iria rĩekĩrwo ndawa no nginya rĩkorwo na matigari marĩa. Akĩiga agĩkĩra karatathi-inĩ na tucuba tũrĩa tũrĩ twa ndawa akĩoha wega biũ oha rĩ niĩ nĩ ndathire kahora kahora tondũ ndona nĩ arĩkia wĩra wake ngĩona thiĩ kahora kahora gĩcoka toro na ngĩkoma nĩokire akĩnjũkĩria akĩnjĩra thiĩ ũnjĩtĩre ciana na cai ũcio ndaruga rĩ ũtũihũre ũtũihũrĩre ngĩmenya mũthuri arenda tũkue nyũmba ng'ina nyũmba ĩno nĩ na ciana ciakwa Jeff na ndina ciana cia ndigwa wanyita ciana ikwĩrĩirwo nĩ manyina ngĩrigwo nginya ciana ikwĩrĩirwo nĩ manyina mũirĩtu wakwa ũcio mũkũrũ arĩ na ihu na mo megũkua ki niĩ ngĩoya ngĩthiĩ kitchen ngĩoya cai ũrĩa ngĩitĩrĩra sink-inĩ aitĩrĩra sink-inĩ rĩ nĩ amenyire nĩ ndamenya nĩ ndawa gwĩkĩte atĩa egwĩkĩrĩte agĩthiĩ kuma na bedroom ngĩcokia mũrango Jeff na ngĩhinga na cabi agĩthiĩ kuma na mũrango wa bafu naguo ngĩhinga na cabi ngĩmwĩra akorwo nĩ ũrenda rĩu gũkua rĩ njũraga rĩ niĩ tũkue tũrĩ aya wanjĩrĩire wakorwo nĩ kũrĩ ikinya ihinda rĩa gũkua tũrĩ kuo tũrĩ aya rĩu reke tũkuĩre gũkũ tũrĩ erĩ niĩ nawe ũtigane na ciana tondũ ndikuona kĩrĩa ũkũria ciana ina maica mao angĩkorwo nĩ ũigua biũ rĩu ũrenda tũkue rĩ na nĩ tũrarĩria maũndũ rĩ wacha sasa tufanye nini nĩ arĩrire mũno agĩikara thĩ akĩrĩra mũno kijira ni maica harĩa manginyete wini akadĩ mũgũrũku na tũkĩaria na ngĩmwĩra ũndũ ũyũ ndũkũigua na mũndũ na ndirĩ mũndũ ngwĩra na stick gũthiĩ bũrũri wa nja na mwanake ũrĩkũ mwanake ũrĩ kĩnjĩra nĩ sawa sawa no nĩ umire agĩthiĩ Jeff auma athiĩ rĩ ngĩmwaga mũthenya ũcio ngĩmwaga mũthenya ũcio ũngĩ ngĩmwaga ũyũ ũngĩ ndamuonire Saturday ũtukũ Saturday ũtukũ rĩ agĩũka na nguo ciake ciothe cia wĩra-inĩ nginya cindano nginya kila kitu yake ya kazini ya roka ya wĩra-inĩ agĩũka nacio cio ngĩona andũ aya na thĩna ngĩgĩra my sister ngĩmwĩra hai kwathiĩ ũndũ fulani agĩũka ũtukũ ũcio naguo wa Saturday twararire tũkĩaria mũno kĩnjĩra niĩ ona nditũ matinyendete nyuma mũciĩ na manjarĩria ũrĩa mekwenda rĩu ndĩrageria kũmuonia na ndo matimũthũire ona nĩ ndĩrageria kũmuonia acio nĩo mũciaranĩirio nao na nĩ makwendete mũno tondũ takorwo matikwendete rĩ matingĩkũnyitĩrĩire nginya hau wĩkĩte atĩa nginya hau ũkinyĩte nĩ onire anga ndirĩ ndĩracaidi nake nĩ abatiĩ gũkorwo agĩkua na nĩ abatiĩ gũkorwo akĩehera na nĩ abatiĩ gũkorwo ona nĩ orire nyũmba Jeff Sunday rũcinĩ tondũ nĩ nguga twarara tũtakomete niĩ ndahĩtirwo nĩ toro Sunday rũcinĩ ona kanitha ndiathire niĩ ngĩkora nĩ ngĩkire atĩa nĩ ngomire koguo agĩthiĩ rĩ ndiamenyire ndegirwo mũndũ ũrahingũra gate ngĩthiĩ gũcũthĩrĩria rĩ ngĩmuona eka atĩa auma na rĩu nĩrĩo rĩarĩ rita rĩakwa rĩa mũico kuona mũthuri wakwa na ndamuonire mũgongo ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmũria kawathiĩ kwa kĩnjĩra nĩ ndĩroka agĩthiĩ na akĩhoria thimũ na akĩhoria thimũ biũ tũgĩkinya Monday aumire Sunday rũcinĩ tũgĩkinya Monday ndarĩ aroka niĩ ngĩthiĩ ngĩriboti mũthuri wakwa nĩ orĩte borithi makĩehere game 24 hours ũtukũ ũcio nĩ ahingũrĩire thimũ na tũkĩaria na kĩnjĩra sawa na kĩnjĩra kĩrĩa arenda kũrelax ngĩmwĩra nĩ sawa sawa akona kũrelax rĩu nĩ mweri 2022 ngĩmwĩra nĩ sawa sawa kana 23 na tũgĩikara kwĩ 24 rĩ
akindumira mbeca cia shopping cia thiguku atukiaria nake akinjira ngoka rucine kiroko ngurugirie cabaci tuthie Two Rivers ugakorwo wetete mwanake uria tuthie tukaria nake tusummarize maundu ciana ni ugatigwo kiaria nacio kana wakorwo ni ngahota kwaria nao briefly ri ni ngaria nao briefly akimera ni sawa sawa akindumira mbeca cia thiguku akindumira mbeca cia saluni akindumira mbeca cia ciana nje ingi bingi ka shopping kwi 25 rucine ri ndamwetereire ndone ni anjirire guka rucine ngomete ni ndaigirwe ndathumbuka muno ni toro ni wathumburire muno ndiakomire rucine kiroko gia tene kigua stairs mundu urambata ngiuga ni eka atia ni oka oni ukuhingura murango ri acemania na sister yake na ndamurora kithithi ngimenya ngaigua thiini wakwa mwiri wakwa wothe wahiuha akinjira ndenda tuthie nawe thibitari turahurirwo thimu kinywa ni anywire nda anywire dawa ngingira thiini njoe thimu ngikora thimu yakwa ĩ off kwakia thitima ngikora tokeni ni igũire ngitia maicani thimu yake ngikora ni akugeretie kuhurira thaa 10 ni akugeretie kuhurira thaa 11 ni akugeretie kuhurira binasara brother yake ni ahuririo cio witagwo Kimani tondu no wanyitire report ye wa mbere na brother yake ni ateng'eririo na ihenya ni endete mũrũ wa nyina muno ateng'eririo na ihenya na ngithia agikora mũrũ wa nyina ni akinyio thibitari ondareigua onjefu nie ngikinya thibitari ndakoririo rinde mũthuri wakwa ni atuikanire na ndaigua ngoro yakwa yaigua yagia na ruo ruingi muno Jeff. Pole. Na ndamoire mũrũ wa nyina brother ũrĩa wake mũkũrũ akiuga tumũtware mochari Thika na tukimutwara mochari Thika na ngĩinũka tukiinuka mucii na tukiigithia mwiri ngĩinũka mucii ni ndarigirwo nguthi kwira ciana atia Jeff ndarigirwo ciana ici nguthi guciira baba wao eko matindaga makijuria mamu kwani ndandi alienda amena dada na kunja ni venye ametolewa kazi hapa Karimbo amepelekwa kazi mbali lakini anakuja etondo ni twaritie nake na akajira ni eguka riu ni akinyire handu Jeff ciana ciakwa ni ciamenyire thuru atu maundu no nginya mamenyeke ono tamaritie no megwika atia ciana ciakwa ni ciamenyire thuru andu ni ndarigirwo ngoma face atia ndimere ni mane ni akua kiura ngĩingĩra na thĩinĩ ngĩingĩra na thĩinĩ ngĩigua rĩu ni ngĩhingĩra nĩgetha hagie na mũndũ ũkũmatarĩria niĩ nĩ ndĩraigua ndihota nĩ ndĩraigua ngĩremwo Jeff kũmerera mwana kũmwĩra ithe nĩ eitarĩ ti kaũndũ raithi okay nĩ twaikarire na andũ makĩambĩrĩria gũka andũ aya no nginya matarĩrie nĩkĩ gwathiĩ nĩkĩ maũndũ ta macio ũguo na tũkĩmũthika no twarĩkia kũmũthika rĩ tũmũthikire 31st December oyo ya 2019 na first aciari ake nĩ manjĩtire makĩnjĩra na tondũ kĩrĩa kĩratwahithanĩtie nĩkĩo kĩu nĩ twambĩka rĩ atire bata wa tũkuohe gũkũ ũrĩ mwana mũnini we no umagare ũguo no thiĩ wĩcirie ũhoro wa maica maku tũtigũkuoha no ciana ici ingĩkĩenda gũka gũtũgeithia rĩ ndũkanacigirie ndaigire ta nderwo kiugo kĩu cũcũ na ihenya mũno na
ndekirwo ngoro yakwa yahenjeka tondu ona taingira ngari tugicoka Nairobi ndonire taita cokete na Nairobi ngonaga ringi taita thiete kuria itagirwo ni gukorwo ndi ndacoka Nairobi ndakorire maundu maria ndeciragia Jeff ngukora timo ndakorire mundu akwirwo ri akoragwo etereire gutirirwo akoragwo etereire kumiririo akoragwo etereire andu akurugama nake but to me it was vice versa kureo yes kureo mari nanie akunyitirira no kureo mundu okire atumia moka kumenya niki kia muraga niki kurathira reitire niki kaundu ta kau hari mutumia waugiri atiriri muthuri ndarake itire ni kuiyuriria andu nyumba na maisani yake muigua kuihuriria andu nyumba atia ciana ici ciandigwa na ciana ciaku maisani agioka akinjuria kuria anje kimuria kwa nini akieka rugano akinjira ciugire ciothe aiguire akigwa ni arenda kumenya niki kioragire baba wao anyita mara maroiga ni ndamuingatire nyumba agithia akiita makoigwa ihurire ria mwarire ni riake ni ndiramenyire niki athie katia eita ningi makoiga ndiramuhereire ndawa nyumba ngiona ni agukwira nyumba ngigutengeria thibitari agikwira thibitari Jeff nduce ni ndigiro handi tuhira kiririkana ciugo nderitwo ni pastor muthenya wa mbere muthuri wakwa akua anjirire wa Brian wihariririe ngoro yaku tondu riu ni hindi ukuigwa maingi utoi ona maria we mwene okete utoi ni hindi wikatia ukumamenya ni hindi ukumaigua kijira ni ndenda kuhoya nawe njetirie ngoro yaku hinya na twahoire na giterie ngoro yakwa hinya koguo ndia face ria tumia ria kurwa nao kana thie ndimurio ati muroiga atia nderire Jehova Ngai he umiriru no ndaigua gataingĩruga mahandu kirima iguru nyenere njuge gatire handu ndatemire itemiria muthukiku kia muthuri wakwa ona kana ciana ciake kunyita itemiria giku kia baba wao so undu cio gikara ukindia muno no with the time ndacokire ngihona kambuni yo ya pharmacy ni manyandikire counselor na makihewera na ngikansoro ndaigua gamenete mundu wothe Jeff ni tutingekarire na thio uguo tuikarite nawe twarie na tukiaria nake akinjuria uria ciana ici ciandigwa ndacionire ngimutariria uria ciana ici ciandigwa ciokire moko-ini maitu ici aya riu makwirirwo ni aciari uria mokire moko-ini maitu akinjuria kana kinywa ni acceptaga undu ucio kana ni nie mwene ndekaga ate no korwo ingi mutumia ni warakirehe ciana ici muthuria contrary no ndu uyu ndarenda undu uyu na hanini no gutire kindu kinywa rugamaga nakio ta ciana icio ona atanakua ni anjiriria akinjira ciana ici tikanoima moko-ini maku tondu wa kumaingata reke makoima moko-ini maku tondu we mwene enyewe ni menda gwikatia ni menda kuma na ciugo icio ni ndacitikaga muno nginya umuthi ni ndirira mwana no mumia thi although ni mathiete mawira-ini mathiete muiretu ni aturaverete agathie mwanake nake ni athiete wira-ini ni mathiete ni marathukuma na me wira-ini o mundu riu ena maisha make koguo mawira maisha maku ni moka macenjia ndacenjia na ndona wira na ndaigua ni ndahona na kironda kia hona biu Jeff na ngicokeria Ngai ngatho na nikio ndi haho muthe tondu ni honete tondu ngiota kwaria nawe itari muhono wow rugano rwaku ni gucena kuria ngi but one thing kirikana ndona rwakwa terere he fata mutumia no mutumia na Ngai mutumia muhuri tondu korwo kinywa ndari mutumia muhuri kinywa ngiakwite o gatene niguo kumanisha terere kwina athuri ingi muno ega no thesi ni matwikire ithece kana ni matwikire kindu gitangioyo tondu hi ni magwite moko-ini matumia matari ya bata atumia matangihota kumahoera kana kuma encourage niguo kindu gia keri ni wega
kumenyana na Ngai na gutuika wa kuumireria mundu uri ungi mwinake na kwenda kumenya thina wake hari ohana naguo oho ona mirerere ya mwana ni ramata tondu kuringana na uria thaici miekera tumia tare mangi ciana cia ndigwa musirerage na marerage na wera ciana ciake Winfred kana Queen Winnie mwite rugano ndo kune ndigwa handu hugwetete wewe msanii niguo na before tukinyete hau ri ngonyete riri maisha maku ri umundu uri ta single mother uri Farmers Choice ndutaka Farmers Choice na maisha maku ta single mother ri makoretwo mahana atia okay maisha matiagaga miambato na maikuruko Jeff no ni njokageria Ngai ngatho ni Ngai ni ahotithagia tondu ningereire maundu maritu Jeff na wanyona kuma muthuri akwa ningereire maundu maritu muno Ngai gatwo buroti karemo ni kuriha nyumba kuria ndathamira ngakuo ni mai oi radiro dia karega na deposit karega na rent kuria kungi gathie ngaremo ni kuriha nyumba ngatiga arrears muturire wakorwo we murito muno Jeff na Ngai agatigwa rio Ngai music wajania nayo music ire itikam yokire na my late husband okay ni ndathia kanitha-ini ngatongoria kigoco na ndirahura ndara mundu ucio ni wamukenagia muno na akanjira wine no nyo ndio menye kana we muini kana we muhunjia tondu ni ndaigwa thini waku na wini na we no hunjia no nyenda kwe onjire ni undu uri kungienda bu support naguo na ngimwira ni support na wini na akinjira wina nyimbo ingi ku support nacio kihunjio gikiriho already tondu mandiko makiriho ni ndainite nyimbo na ngandiko uguo ta mundu toreina taraina reke ndimite uguo na ngimwira ndina nyimbo akinjira okay if you are ready njira gutware studio that's how it began no keina ni nete nyimbo riu na ngina volume ya mbere ngina volume ya keri haya ni nyete volume ya gatatu na no nyende kwira mundu wi hau nja uraigwa muturire wake ukinyete muico na muturire wake ukinyete muthia na ni araigwa ndangihota gukuo ndu ucio ringi na ndangihota go move on ringi ndimwire rucio rwa keri rwi moko-ini ma Ngai na Ngai ni ariukagia kioneki giakuire ni hari ndwimbo nyinite ndirainire riu recently Ngai andathimire naguo tuko wa thaa 9 rurero ndukeite ona muturire waritu hatia ndukeite ndugakinye hau akwiita ndugakinye hau akwiaga tondu ni kuri na undu ungi Jehova Ngai akuhariririe makiria hau akinyira muico mandiko mathomaga makanjikira hinya muno makorwo thiini wa Ezekiel manjiraga atiriri Jeff ati mahindi maria momo marari gituamba-ini ri gutire mundu ureciragia manyamu macio no marugame na matuike andu no mahindi maria ri matuikire mbuto nene ya ita mahindi momite na makabutha ongeikoroka mandiko-ini macio haria 11 iroiga atiriri koguo Jehova Ngai wa Israeli akwanirira kuga atiriri ira andu akwa atiriri ati cioneki cia wiria ciakuire igikua na igithikwo na ikiriganira ri ni ndi Jehova Ngai no ndiciarahure na ndiciikire hinya na igie hinya makiria uria o mangiciria mandiko macio ni mangenagia muno na ni nyinite rwimbo ru ngenda kumiriria mundu wi hau nja arona riu muturire wake ni ukinyete muico cioneki iria ari nacio ni mundu we dreams we kifo kimwe ni simwe nyine ruriku niga tukwo turi in the same page okay riu rwa mundu ndakeite rindirwinite atiriri thiini wa muturire ugeragira maundu maritu maiyire ruo ukahinyirika na ugathinika nginya ukaga mwihoko wa gutura thi nginya ukaga mwihoko wa gutura thi ona kwaritu hatia
ndaguthaitha uinduke ite ino rikinyanira ndugate mwihoko Ngai amwe nawe. Wow. Hey, ndikoe ndi muvini haha na ndikoe ndigoe tugite karugano ndaigua riu. Hey, okay. Riu ri ndaturikia rugano rwaku. Nĩ wega mũndũ acio ũcio ũtuĩka kwenekana thĩinĩ nacio. Harĩa njũti nĩ kuuga atĩrĩrĩ, no wende gũkũrĩrĩria na no wende gũ-support even musically with YouTube. YouTube yaku ta mere ndĩmere ma-subscribe. YouTube-inĩ yakwa njĩtagwo Queen Winnie into bracket wa thanks. Queen Winnie into bracket wa thanks. Okay, Queen Winnie into bracket wa thanks. Thiei hau YouTube na subscribe channel-inĩ ĩyo, watch music yake na mu encourage na oho no mu request age nginya nyimbo ciake media-inĩ nigetha tikaga music yake na oho aikorwo wi muhunjia hau na wina kanitha kana wi handu na igongona ndaigua nĩ muhunjia na no hote kwarĩrĩria no hote nginya ku encourage atumia arĩa angĩ matigĩtwo atumia ndigwa na ma encourage few na monererie gacira. Mutumia rugano rwake tiro kuhe nĩ rũraihu biũ nĩ kũnyihanyihia toro nyihanyihia nĩ ũndũ wa mathaa nĩ mutumia ũngĩhota kwarĩria andũ koguo aikorwo wĩ hau ũngĩenda kwĩita ũkenda kũ lose hope tafadhali ya thimũ nĩgetha matuĩke kwarĩria rĩrĩa makũona rĩrĩa ona kinya handũ thingo-inĩ ũkaigua nĩ hakinyĩte hũrĩra mutumia thimũ ahota kwarĩria ciugo igĩrĩ cia thayũ kana cia wendo. Niĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ ngũrehagĩra mũndũ hena gĩtũmi mutumia ũkĩitũrũre na itũrũre maũndũ merĩ matatũ na oho ngoro yaku ihone na tumenye maũndũ merĩ matatũ nĩ ũndũ ũcio mutumia niĩ ndikũĩ ndĩroka na mutumia aina gani. Mwĩroreri wa Mũrũri TV no nyende gũkwĩra thaa ici tũraria nawe no korwo nĩ imba yaku nĩ kwĩita areita nĩ marĩa aragerera kana mũndũ ũngĩ wĩna hau thutha nĩ kwĩita areita nĩ marĩa aragerera. No nyende gũkwĩra rwĩmbo rũu rwakwa rwa ndũkeite download ũkainaga na uba yaku nyũmba nigetha neighbor yaku ri one kwendaga kwĩita ona gũkinyĩte mũico akagĩa na mwĩhoko athikĩria rwĩmbo rũu akagĩa na mwĩhoko. No korwo mũthuri wakwa harĩa arĩ angĩaiguire rwĩmbo rũu ndangĩeitia na rwĩmbo tu na Ngai akũrathime. No na niĩ ndatuĩka wa gũthoma maũndũ merĩ matatũ koguo kũrĩ o atumia matigarĩte ega kũrĩ o atumia matigarĩte ega mangĩhota kũrera ciana itarĩ ciao na o atumia no mũtũmĩra kũhoere Ngai ona maũndũ mathũkanĩte na makagĩra. Oho nĩ ngongerera faith yakwa atĩ ingĩruta gwĩtĩkia marĩa ndahoya nĩ marĩkĩkaga no marĩkĩkaga. Namba ciakwa cia thimũ mwĩroreri wa Mũrũri TV nĩ 0724 422 166. Namba yangu mũno nĩ 0724 422 166. Yes, hiyo ndio namba yake. Harĩ mũthuri ũkĩruta testimony yaku ũrutaga rĩtwa rĩrĩkũ? Rutaga Winifred Nyabuthie Ngatho. Okay, hiyo ndio namba ya Winnie. Tafadhali mũhũrĩre thimũ mwarĩrie aranĩrie na Winnie ahota gũkũhe ciugo igĩrĩ cia thayũ na cia wendo. Oho ngũcokeria ngatho o we mwĩroreri wa Mũrũri TV nĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩrũgama na ithuĩ na ngwĩra atĩrĩrĩ Ngai wa muoyo arokũrathimaga. Ngai wa muoyo acokagia o kĩrĩa waruta in doubles nĩ ũndũ arĩa marũgamaga na andũ arĩa tũkoretwo tũgĩcangira andũ arĩa tũkoretwo tũkĩrũgama nao na ngwĩra atĩrĩrĩ nĩ gũkorwo gĩka update ya maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩka nĩ ũndũ wa he mũthuri tũkoretwo tũgĩtwara thibitarĩ niĩ na director wakwa mũthuri ũkoretwo akĩra kahinda karaihu biũ nginya tũgĩkoraga tua position ya kũmũkuaga ta mwana kũmuoha pampa kũmũheaga irio na gwĩka atĩa inyu mũrũgamaga na ithuĩ Ngai wa muoyo mũrathima. Oho nĩ gũkorwo ngĩmũkĩra update ya mũtumia ũrĩa twĩkĩte rũgano rwake na wĩrimũ wa mũciri mũtumia ũrĩa warĩ mũrenge moko nĩ mũrũ wa nyina ndĩmũhe progress yake yarĩ thĩ. Tũrakoretwo twĩna ihinda iritũ mũno rĩa gũcaria mbeca cia kũmwĩkĩra moko tũkinyĩte ha na tũngĩenda mũtũteithie ha. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgama na ithuĩ tafadhali namba yakwa ĩrĩ hau screen-inĩ hũrĩra thimũ. Wenda tũcerere andũ aya no ũkorwo ũkĩenda gũthiĩ kũmekĩraga shopping hũrĩra thimũ. No ũkorwo ũkĩenda gũtwara company gũthiĩ thibitarĩ nĩ tũthiaga Kenya tata tũgatinda kũu mũthenya mũgima tũtarona gĩa kũrĩa na Ngai agatigara arĩ o Ngai twakĩrutĩire. Nĩ ũndũ ũcio ũngĩenda gũka gũtindania na ithuĩ mũthenya ũmwe tũgĩthiĩ Kenyatta tafadhali tũhũrĩre thimũ na tũthiĩ o kĩrĩa ũkũruta rĩ o harĩ ithenya rĩrĩa ũkũrũgamĩrĩra rĩ tondũ twacaria mbeca cia MRI ya mũthuri ũcio nĩ ũndũ ũcio gĩkorwo Ngai wa muoyo agĩkũhotithia. Namba yakwa ya thimũ ĩ hau
urira unjire Jeffa no nyende gutake ithenya kana no nyende kunyita itemi hari guthondekithia muthuri uria ohota kwigwatira kirathimo tukigwatira ni undu mwe ndina managuo ni atiriri ni na director wakwa ni tunjitie gutara irathimo cia Ngai ni undu wa kirathimo kia muthuri uria ni undu wa gutikagira kia muthuri uria ni tukorete tugikira ria tene muno tugikora turokora thaa 10 nigetha tume gwitu Kasarani tuthie o mukuru kwa Njenga nyumba ya muthuri twakora ringi tari thitima tukaboca gukumurika na matawa maitu ma shooting nigetha tumuharirie tumuohe pampa tumukuanire tumutware ngari-ini turugaruge siweji cie kou tumutware ngari-ini nginya tumukware Kenyatta nigetha tukorwo tukinyite by 6 na tuhote kwara raini toka twigwatire kirathimo you never know rucio rwaku ruhana atia ni undu ucio nginya muthenya ungi Ngai wa muoyo aromurathima Ngai wa muoyo aromuongerera aromuhe matuko mega afya na family cianyu ciothe acimenyerere na ngwire aikorwo tukitwa go subscribe tamenya mani urahitia itikira tu ni undu ucio nginya muthenya ungi shalom shalom shalom